Dingigishonoka diwikite ati maathani maku mothe nimo faragirira kaituhoe ni twacokeria ngatho na twakwambararia mwathani tondu ri mwega no ri mwihokeku maundu-ini mothe no watuhe mwioke ungi mwathani nigetha tuke tukwambarania tugutie no watuhe mwioke ungi mwathani tuke tugucokeria ngatho korore hamwe na ithu tukiambiriria tugata maundu-ini mothe maria tungika ukorore mututongoria no tuhero waku mutharu na nigetha maundu mothe magirire no ndu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Music ministry. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Ya tugoce Ngai na nyimbo igire ithatu. Ya tuthii na mbere. Hallelujah. Geithio cio ngi high five mwire ni hindi ya kugoca Ngai. Hallelujah. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. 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 Ngai uri mwega, Baba uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Kwambararia tondu uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Kwambararia tondu uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Baba uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Nikumurugĩra nikumwenda. Nikumurugĩra nikumwenda. Nikumurugĩra nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Nikumurugĩra nikumwenda. Nikumurugĩra nikumwenda. Nikumurugĩra nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Kwambararia nikumwenda. Kwambararia nikumwenda. Kwambararia nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Kwambararia nikumwenda. Kwambararia nikumwenda. Kwambararia nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Uyu wanyendire ndimwendete. Ngai uyu wanyendire ndimwendete. Ngai uyu wanyendire ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda.
wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa matuine, ni wambaratio, ni wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa matuine, ni wambaratio, ni wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa matuine, ni wambaratio, ni wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa ngai ciothe, ni wambaratio, ni wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa matuine, ni wambaratio, ni wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa matuine, ni wambaratio, ni wambaratio. Ngai wa matuine, ni wambaratio, ni wambaratio, ni wambaratio. Jehova mwathani kumunyamiria, Dore watigane ya ndungata ciaku, ũmanitagĩra no ũtarĩ mũingĩ, kuona ũgociro gũcokerera. kumona ugoci ugucokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuona ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩcogoreirie matigotagwo, kuona ũgociro gũcokerera. kumona ugoci ugucokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuona ũgociro gũcokerera. Joshua Ngai maraya. Nĩwanĩrĩrwo haũrĩo haunene, nyambanĩ ũtanĩne kũrĩro ciakwa, kuona ũgociro gũcokerera. Kumona ugoci ugucokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuona ũgociro gũcokerera. Kuona ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgoci ũgucokerera. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa Irarĩaga marĩa
kahinda ga kwaria na Ngai na kweneana moko-inĩ make. Wihoere family yaku, hoere kanitha, hoere bũrũri, na nigetha Mwathani agwate gũtũririkana. Thank you Jesus, worship you, give you glory. One, your name of God, tringa yũkĩũhana tawe Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Twagũtĩa, twakũnenehia. This day, oh God, we commit it in your able hands. For you are so faithful, you are so good, you are so precious, oh God. There is none else like you, God. Thank you, Father. You are wonderful, you are precious. Thank you, Jesus. We invite your presence in amongst us, oh God. Take over, oh God. Igalia tenema negwehida Tumama ena dakame Umabani neshaku Ininewe yawote Nikena inyawako Mawira Mamote Matige Inyawato Keotea Kwa kenene Keao Nyamaidori Itigeni nawenya Nowe wiki waota Sirena yakini Kweoka Modarapa Etaga Ubangua Demoho Zoneidaya Teowe Yanogote Kedima Yakudene Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya twĩgũgatha na tũgĩkwambararia na kũnenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ũnene wothe, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ twanyiha mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũgooca na tũgĩgũtĩĩa, na nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩaku Mwathani kĩratũririkania atĩ gĩtũmi gĩaku kĩnene gĩa gũtũrehe na gũtũmba thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai nĩgetha tũtũre twambararagia rĩĩtwa rĩaku gũkũgooca na gũkũnenehia Ngai, na nĩguo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ gwĩka Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgooca na nĩ twanyitanĩra na ciũmbe ciothe iria irĩ kũu gwaku igũrũ kuuga gũthera na kũneneha nĩwe ũ Ngai. Rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ tũkwenda kumbũra mehia maitũ na kuuga nĩ tũkwĩhĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mĩtũrĩre itũ tũtitũrĩte ta ũrĩa we ũngĩenda, tũtirũmĩrĩire watho waku Ngai witũ, magũrũ maitũ nĩ matũtwarĩte kũndũ gũtangĩkũgocithia, tũnua twitũ nĩ twarĩtie maũndũ matangĩgũkenia, moko maitũ no mekĩte maũndũ matangĩgũkenia, ona methugunda maitũ meciria maitũ no mathugundĩte maũndũ matangĩgũkenia Ngai. Mahĩhia macio mothe marĩa twĩkĩte commissioning and magu commission na magũtĩra gwĩka Ngai and also meeting nĩ twahera mehia macio mothe. Ũtũthambie na thakame ya Jesũ Kristo na ũtũtue mũndũ ũmwe kikũna na gũthera kũna na nĩgetha Mwathani tũtuĩke indo theru cia gũkũgooca na gũgũtĩithia Ngai, ona nĩgetha Mwathani mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke kĩgongona kĩega na kĩrĩ muoyo gĩa gũkũgocithia Ngai, ona nĩgetha mũtararĩko ũrĩa ũngiuma maũndũ-inĩ maitũ Ngai ũtuĩke wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku na gũgũtĩithia Baba. Thengio nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ na ĩrĩa ĩtũmaga ngwatanĩro itũ nawe ĩtuĩke ya kwagĩra, tũthambie na ũtũtherie. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrekera Ngai. Mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũrĩ na ngatho nyingĩ kuma ngoro-inĩ citũ Baba nĩ tondũ wa mawĩko mega na manene marĩa ũtwĩkĩte Ngai.
amukira ngumo na ugoci. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, thengio nĩ tondũ wa gũtũhe meciria mega, thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa ũhonokio, thengio Mwathani tondũ wa nginya gũtũhe irio cia kũrĩa, nyũmba cia gũikara, Mwathani ũgatũhe nginya mawĩra ma kũruta Baba. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na athuri, thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na atumia, thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na ciana. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũgatha. Thengio nĩ tondũ o ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ndangĩaga kaũndũ kamwe ũmwĩkĩire, na nĩkĩo tũkĩte gũkwambararia na gũkũgoca. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkwamũkĩra ngatho icio citũ ciothe Mwathani, iria tũgũkũheta community ya Karatina, iria tũgũkũheta family citũ, iria tũgũkũheta andũ a Kenya Ngai. Amũkĩra ngatho icio ciothe, na weka ũguo ngumo na ugoci nĩ igũgũcokerera. Mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ tũkwenda Mwathani kũrehe mabataro maitũ kũrĩ weũ, nĩ tondũ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmahota o tiga weũ Baba. Nĩ tũkwenda kũririkana Mwathani kũneana mabataro ma bũrũri ũyũ witũ ũrĩa Mwathani ũtũhete, ũgatũrathima na thayũ, ũgatũrathima na atongoria, ũgatũrathima na resources ciothe iria twendaga Mwathani, natural resources Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona gũgathiĩ na thayũ na gũkagĩa thayũ ũrĩa Mwathani ũkoretwo ũkĩprevail, ti tondũ wa mũndũ, ĩndĩ no tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani tũkwenda kũneana atongoria aitũ othe Mwathani, kuma o president, cabinet yake othe Mwathani witũ, arĩa othe mathurĩtwo thĩinĩ wa itĩ cia governor, arĩa mathurĩtwo itĩ cia MP na cia senator na cia women rep Ngai, ona nginya gũkũ thĩ MCA ciothe Mwathani, ona arĩa marũgamĩrĩire thirikari nginya cia matũra Baba, othe twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Rĩrĩa othe marĩtũtongoragia na marĩtwathaga, magatwathaga matongoretio nĩ weũ Ngai witũ, na makĩririkanaga atĩ ũmetĩte ũtungata no mahete ũtungata magacoka kwa account ũrĩa maũhũthĩrĩte Baba, na ũrĩa matũtongoretie Ngai. Mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ kũgĩte ndamathi ya corruption Baba, we no wiki ũngĩhota gũtũminĩra, twamĩneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũhotanĩre Baba. Rĩu Mwathani nginya mahinda-inĩ maya kũgĩte na ũrugarĩ wa politics Ngai, no tũragũthaitha Mwathani tondũ wa ũrĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa wathanaga ũtuĩke wa gũtũhotanĩra Baba, na gũtongoria atongoria aitũ othe Mwathani, na nĩgetha mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai. Honge ciothe cia thirikari, cia ũrigitani, cia education, ciothe twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wathane kũu thĩinĩ Baba, na nĩgetha maũndũ mathiĩ magĩrĩire, na nĩgetha wananchi wa kawaida mone umithio wa bũrũri wao Ngai. Rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kũneana kanitha waku Mwathani ũrĩa wĩgũrĩire na thakame ya Jesu Kristo, kanitha wa Katholiko ũrĩa wothe ũkũworshĩpaga na rĩtwa rĩaku Ngai, na ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru Baba, twauneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrũĩrĩre Baba, na nĩgetha ũgwate kũhotanĩra kanitha Mwathani. Kwĩna kũndũ kũingĩ mona Mwathani, mbara nyingĩ ciũkĩrĩte nĩ tondũ wa kanitha, ona gũkagĩa maũndũ maingĩ mũno ma kwenda kũhotana gũcindana na wĩtĩkio wa kanitha Ngai. No nĩ tũkũririkana ciugo iria Mwathani werire Petro atĩ thĩinĩ wa igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ Baba nĩ ũgwaka kanitha, na gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe ũgatuĩka wa kũũtoria. Kĩrũgame na kanitha na ũtungatĩre Baba. Tũkaririkana arĩa othe matungataga thĩinĩ wa kanitha Mwathani, nĩ kũrĩ na mabishop, nĩ kũrĩ na mapastors, nĩ kũrĩ na evangelist, nĩ kũrĩ na atungatĩri, nĩ kũrĩ na athuri a kanitha, nĩ kũrĩ na deacons Mwathani, ona nĩ kũrĩ na members Ngai, othe twamaiga moko-inĩ maku Ngai, magũtungate na marũgame na ũma na ũthingu, na makĩria wa ũguo Baba Ngai, magĩe ũhoro wa ũcamba rĩrĩa mekũhunjia kiugo gĩaku Ngai. Resources iria irendekana thĩinĩ wa kũrũgamia kiugo gĩaku Ngai, nĩ twaciĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ũgwate gũciheana. Makĩria ma ũguo Mwathani ũkĩririkana kanitha wa kũndũ guothe, ũririkane ũyũ witũ wa PCA Ngai, kuma head office Ngai, ũririkane arĩa matũtongoragia kũu, ũririkane presbytery ciothe, ũririkane moderators ciothe na clerks ciothe Mwathani, ũririkane parishes ciothe Ngai, na parish ministers Ngai, na ũririkane athuri aitũ othe a kanitha Ngai. Ũgĩka ũguo Mwathani ũririkane no itũ ya Karatina parish Ngai, congregation citũ ithano Mwathani, athuri aitũ othe a kanitha Baba, ũgwate kũmaririkana, na makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Wilson na Reverend Gĩtongo, ũgwate kũmaririkana na kũmeka wega hamwe na families ciao Mwathani. Ona rĩu Gĩtongo, Reverend Gĩtongo eharĩirie gũthiĩ Elbagon Mwathani witũ, twamũneana guoko-inĩ gwaku, nĩgetha ũgwate kũmũhotanĩra na kũmũhe hinya na kũmũhe thayũ Ngai witũ.
thengio mwathani tondu wa kanitha uyu witu wa Karati no naguo twauneana moko-ini maku Ngai. Mwathani twaririkana our chairperson, twaririkana registrar witu, ona district citu ciothe twaciririkana Baba na twaciga moko-ini maku Ngai, na makiria tukaririkana nginya our retired elders othe Mwathani, ugwate kumakinyeria wega waku no tugi waku haria mari Baba. Ithuĩ na ithuĩ twi members no tweneana guoko-ini gwaku Ngai, ona ithuĩ Mwathani uturathime no twike maundu mega, na makiria nginya kunyitirira kanitha uyu Mwathani na njira ya mahoya, na njira ya indo citu, na njira ya kwiheana Ngai, na weka uguo ngumo na ugoci ni igugucokerera Mwathani. Tukuririkana members yothe Mwathani, ni kuri na andu mari na mathina matiganite, kwina andu marwarite magakoma mathibitari, andu tuwi na angi tutoi mathibitari-ini, tuwi na mangi tutoi, othe gwata kumacerera na kumahonia ni tondu we ni uhotaga. Tukuririkana angi Mwathani mari na mathina matiganite, othe twaguthaitha ucemanie na mabataro ma ngoro ciao Ngai, aria Mwathani makubatarite nigetha umaririkane ki biacara-ini ciao, gwata kumaririkana aria mabatarite macemanie na mabataro ma family ciao, relationship ciao Mwathani, gwata kumahe Ngai, gatagata-ini aria mabatarite umahe mĩciĩ, gwata kumaririkana Mwathani. Ithuothe ni utui cemania na ithuĩ na haria o mundu akubatarite Ngai, we wi kundu guothe na gutiri undu ukuremaga. Riu Mwathani service ya umuthi twoka nigetha tukugoce na tugutie, na nigetha Mwathani twambararie ritwa riaku, na makiria nginya tuigue kiugo giaku Ngai. Tukwenda kuneana service ino moko-ini maku Ngai, twina maundu maingi muno Mwathani mari moko-ini maitu, twina uhoro wa kugia giathi Mwathani, twaneana moko-ini maku Ngai, twina arutwo meku graduate as CBR Mwathani, twamaneana moko-ini maku Ngai, na tukagucokeria ngatho ni tondu wa guthie njane yo mahotete guthie, ona kirathi kiria Mwathani gikwambiririo twakineana moko-ini maku in advance, ati nigigutwika gia kuhotana o toguo ya mahotanite Ngai. Thengio ni tondu ni twi ni ugutwikira maundu macio mothe na tukumeka nigetha ritwa riaku rigocwo na ritwike ria gutio. Thengio ni tondu ri Ngai mwega na Ngai mwihokeku. Thiini wa Jesu Kristo twahoya na ni twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru, uthamaki waku ni uke o uria wendete we, ni wikagwo guku thi o tore wikagwo ku iguru. Tuhe muthibici cia gutuigana na utwehere mehia maitu o to ithe twahagirara matwehagia, ndugatutware mageria-ini na gutonokagia urwini, ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene. Amen, amen. Thank you very much. Na wega muno tuthiete wega. Riu ni tugwita Janet Richard and the family hamwe na ciana iria cikuhoerwo nigetha tuhonokie mahinda, tuguthie tunyitanitie maundu na rua because we have a lot of activities ahead of us. Kindly Janet and the family should be here, and na ciana iria irahoerwo, ciana cia church school ciuke na ihenya nigetha tuhonokie mahinda, guided by our moderator. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na niguhoya kugia asha uguthi iguru atuteithie. There is a lot of noise rauma iguru. Kuja hapa Janet. Twina kairetu ke haha getagwo Janet Richard na mamu wawe haha. Kujeni. O kinyanti riu ni arenda guka. Kuja hapa baba. Tuko na huyu msichana anaitwa Janet Richard. Richard ni yule. Themutiwe deli tu. Atako lisha. Na mutumia wake haha. Amen. Na brother ya Janet haha na brother ge. Na auntie etagwo Deacon Masi na shosho haria. Shosho kana haha nigetha ukaha hari ni shosho nigetha wonwo. Mwiretu uyu ni witu wa Sunday school na nituma na ibada ya launch ibuku riri. Ino ni buku iretwo Life Alone, A Story of Hope, Survival and Never Giving Up. Na yandikitwo ni mwiretu ucio. Ali grade 5. Ako grade 5 na ni ameandika hii book. Na hii ni moja. Kuna ingine amemaliza kuandika, haijafanywa publication. This one is published. Na kuna ingine iko nusu inaandikwa miaka 10.
ni githungu ndikumenyaga muthea wakwe guku no riu nindiramenya guku no ndimurie ndina miaka 10 nikindekaga no nawe no wiyurie nikiwekaga at 10 years. So this is our daughter, she will say hi to us, si ndio? Ati ajui kuongea Kikuyu. Aya, tuambie hii kitabu inafanya nini na ni ya nini? Good morning, church. Good morning once more. I am the author of Life Alone. I'll give you a short summary about it. The story teaches us about courage, perseverance, and the power of hope during difficult times. Through the character of Angela, we can see how a person can experience pain and loneliness and yet continue to fight for a better tomorrow. Her journey reminds us to appreciate our loved ones, support those who are suffering, and to never lose hope when life becomes challenging. The novel has a powerful message. Every struggle we face, we can make it stronger if we choose to remain brave and determined. Thank you. Kiu nĩ gĩthũngũ. Ndaigua atĩ shwa. Thank you. Sasa nyinyi mnaona ati hata wewe unaweza andika book, si ndio? Na sio tu kuandika book, mtu ako na gifts mingi. Chenye Mungu amekubariki nayo unaweza fanya. Ndio pia na wewe ubariki watu wengine na pia ukue motivated, si ndio? Nani anataka kuandika book? You can make it, all right? Whatever thing you want to do, you can do it. Even if you want to become a what? You want to become a doctor. But sasa usiende kudunga watu sindano. Sahi usidungane sindano. So we had prayed for Janet. This book is available for sale at 500 shillings. Zimeisha. Bado ziko pale nje zinauzwa. Huyu ndiye mwanabiashara gwiji kama baba yake. Nimeoredia on behalf of this girl. So let's support her and support our children. Bwana asifiwe. Yeah? Oreda kuwaka udo. Oh yes, na tunaambiwa hii maombi yenye ilikuwa asubuhi na zingine tumeongea huko nje zitakuwa kwa Inoro saa 3. Saa 3, si saa 1. Saa 3 itakuwa kwa Inoro. Mwana wanyu ni agukoro Inoro thaa 3. Kai. Miaka 10. Sikumbuke kwenye ulikuwa. So aya nimekwaritio the Gikuyu kwoguo matikwaria ringi ihinda riri. Mchungaji kuja uombee watoto. No muikare hau tuhoere ciana. Tuangalie sasa mbele. Tuangalie pande. Ya kanisa tusimame. Tugwatanira mwetu bure ora twitikitie njitikitie Ngai mwene inya wothe na getikia Yesu Kristo muru wake mumwe mwathani witu arasiaru ni mwari twata wa Mariamu ayathigire ni ndoro mutheru akirisi poto Pilato akiamba mutheru iguru agikua akithikwo akinikoka kwa ngoma muthenya wa gatatu akirioka akiuma kuri akuo akiheisha iguru na rwekaire guoko-ini kwa Ngai ni akoima kuo oke guko ashirire areme mona arema kwete na ninge nitikitie Roho Mutheru na guo kanitha mutheru mugathoriko na kuo kuoherwo kwa mehia na kuo kurioka kwa mwiri na guo moyo utagathira. Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu, wewe mwenye nguvu na mwenye uwezo, uliyetuumba na ukaumba hawa watoto walio mbele zako wakati huu, twaliinua na kuliabudu jina lako kwa ukuu wako. Ni asante maana wewe umejawa na nguvu na uwezo, na ndiposa Mfalme tunakusifu wakati huu tukiomba kwa ajili ya hawa watoto. Utaendelea kuwalinda kila wakati wanapotoka nyumbani mwao kuja kanisani. Mfalme, utawafunza na kuwalinda Mungu wetu. Wanapotoka kanisani kurudi nyumbani mwao, Mfalme, utatembea pamoja na wao, uwaongoze na uwainue katika hekima yako Mfalme. Hata wanaporudi kulala na kuamka na kutembea katika shughuli za kila siku,
Mungu wetu, ni ombi letu kuwa utatembea pamoja na hawa watoto. Asante maana umetuahidi kuwa tuwafundishe neno lako Mfalme, nao hawataepuka wakati watakuwa na kujitambua na kujielewa zaidi, watashikilia Mfalme njia zako. Na ni ombi letu Mfalme, nawe uwaejeshe wainuke katika kujua neno lako zaidi na kukubali Mfalme kujitoa neno lako liwaimize katika maisha yao. Waelekeze wakati tunayojua Mfalme wanamaliza muhula huu, amekuwa na wazazi Mfalme katika likizo ya mapumziko madogo. Mfalme, wiki hii watakuwa wanarejea mashuleni kuungana na walimu kuendelea na masomo. Tunawakabidhi mikononi mwako tukiwaombea kibali cha uwezo, kibali cha nguvu Mfalme, na tena afya ndani ya miili yao. Uwarejeshe Mfalme, waishi katika afya, wafurahie Mfalme kila wakati kuwa na nguvu ndani ya miili yao. Wape uwezo Mfalme, waishi Mfalme jinsi inavyokupendeza. Waweke neno lako ndani ya maisha yao wanaposhughulika katika kila siku. Mungu wetu, wakufahamu zaidi na wakujue zaidi. Ni ombi letu pia Mfalme, sababu tunajua wako na ndoto ambazo Mfalme na maono ambazo wanatarajia Mfalme siku moja ingine katika maisha yao watafikia. Mungu, ni ombi letu kuwa utawarejesha wote kufikia pasipo na kuibiwa na mwovu shetani, kuondoka katika ndoto na maono walio nao Mfalme wa falme. Warejeshe Mfalme wakayafikie, na wakiyafikia Mfalme wawe na ufahamu wa kuwa ni kupitia nguvu zako na uwezo wako. Wakati huu tunakumbuka wazazi ambao wamewaelekeza hao watoto kuja kanisani Mfalme kukusifu na kukuinua. Tunaombea baraka zako Mfalme ziwe tele katika maisha yao, wapatie chote hao watoto wanachohitaji, ndiposa kila wakati wanapokuwa na hitaji lolote Mfalme, wazazi waweze kuwatimizia ili jina lako litukuzwe, na zaidi kwa ajili ya mahitaji ya masomo, ndiposa waweze kusoma na kufikia ndoto zao za maisha. Asante Mfalme, tunaomba kwa ajili ya watoto ambao hawakufahamu na hawaja kujua na hawajaweza kujitoa Mfalme kujua umuhimu ya kwenda kanisani Mfalme kila Jumapili, na tena kukuabudu kila wakati na kufuata utakatifu wako. Mungu, wafikie walipo na neno lako Mfalme, uwaimize, waelekeze Mfalme, na uwahite dipoza wajielewe pia na waone umuhimu wa kujitoa kila wakati, ili waendelee kukuabudu na kukusifu kila wakati. Asante, tunaomba kwa ajili ya nchi yetu, ili Mfalme hawa watoto wapate mifano mema ya kuiga katika maisha yao. Tunaomba kwa ajili ya viongozi walio katika hii nchi Mfalme, kila wakati wawejeshe kufahamu wanachonena na wanachotenda Mfalme, ndiposa matendo ya kila mmoja na maneno ya kila mmoja Mfalme yasije yakaodoa hawa watoto katika kukufahamu na kukutumikia zaidi, lakini hiwe ya kuwaelekeza kila wakati kutamani sana kuishi katika nchi hii, ni kuitumikia Mfalme wanapokutumikia, na tena kuilinda ili jina lako liendelee kuinuliwa na kuabudiwa. Asante maana wewe ni Mungu unayetujua na unayejua hawa watoto. Wabariki, wainue, na niombi la imani kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kusifu. Amen. Mungu awabariki na muendelee na masomo vizuri. Asante sana. Tugeta youth wanalika. Youth kama mpo muunje kwa haraka muombewe. Youth kama umeketi na kama kalita hamwe na muyuthi mwele warugame okay. Mama Sara pia dada msichana yako akuje. Pia Sara na wengine hapo wakuje. Wewe umeketi na mwana lika hapo. Si nyinyi muamuke watu wa Canada, nyinyi ni watu wa kuobewa. Kujeni. Tone Jesu moe matimona motego ya wanyu okere wake kwaya niye inaosha. Ya kanisa tusimame.
ya tunaomba kwa ajili ya wanalika youths. Tuombe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo wote, uliyetuumba kutoka wakati mfalme wa kuwa katika tumbo za mama zetu, na kupitia miujiza yako, nguvu zako mfalme, tukakuja katika ulimwengu huu na ukatuchagua tuwe mara hapa Karatina. Mungu wetu, twalisifu na kuliinua jina lako kwa ajili ya kila mmoja aliye mara hapa, ambaye mfalme ni mwanalika. Tunawakabidhi mikononi mwako, uendelee kuwainua katika maisha yao, uendelee kuwaelekeza katika shughuli za kila siku. Mfalme wa tumaini la kila mmoja, ulifikishe kulingana na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu unayetupenda na unayetujali na unayetuita kila wakati. Mfalme, tujiachulie mikononi mwako, dipoza utulide na utuelekeze mfalme, tufikie mwisho wa maisha yetu tukiwa tumekamilika mbele zako. Ombi letu kwa ajili ya wanalika hawa ni waongoze na Roho wako Mtakatifu, neno lako lipate nafasi ndani ya mawazo yao, liumbike ndani ya mioyo yao. Mfalme, liwe katika kinywa chao, ili jinsi Warumi usema 10, mfali wawe wa kuokolewa. Jehova, waongoze na uwainue katika wokovu, watafute utakatifu wako kila siku. Mfalme, wajishughulishe na mambo inayofaa mfalme katika maisha yao, ndipoza wakupendeze kila wakati. Na sababu mfalme umetuahidi tukikupendeza mfalme unaachilia baraka juu ya maisha yetu, ni ombi letu kuwa hawa wanalika mfalme utawaachilia baraka zako kuendelea kundumu katika hekalu lako, kanisani mwako mfalme, wasije wakatoka wakati wowote ule kuacha kufika kanisani. Hili Jehova jina lako liendelee kuinuliwa na kuabudiwa. Ni asante, maana wewe ni Mungu unayeweza na unayejua mwisho wa kila mmoja aliye mahali hapa. Ombi letu mfalme ni uwe mwisho ambao utakuwa wa kuridhisha mioyo yao, na tena kukuridhisha wewe Mungu uketie katika kiti cha enzi na mwenye nguvu. Ni asante, maana wakati huu tunaomba kwa ajili ya wale walio katika masomo, kaendelee kuwarejesha mfalme kusikiza walimu wao wanaowafundisha na wanaowaelekeza mfalme, wakaweze kuwa na kufunguka kwa masikio yao mfalme kuwasikia, na tena kuwaiga na kufuatilia maagizo wanaopatiwa kila siku, ipoza wakamilike mfalme katika kufaulu katika vitengo mbalimbali. Mungu wetu, tunakusifu kwa wale walio katika vyuo vikuu, wale walio katika colleges. Mungu wetu, pia endelea kuwarejesha mfalme kutia bidii na tena kumaliza masomo yao wakiwa salama, na tena wakiwa katika utakatifu wako. Tunajua ni wakati wakiwa katika hii cheo vyuo vikuu wanakutana na watu wengi wa kabila tofauti, watu aina mbalimbali, waliokujua na wasiokujua, hata wale wanaojitoa kukataa kuwa wewe ni Mungu uliyeumba kila kitu. Mungu wetu wanakutana na wao. Ni ombi letu kuwa hawataweza kuwaondoa katika kukufahamu na kukujua zaidi. Mungu wetu, ni ombi letu utawaelekeza katika masomo yao wafaulu, ili jina lako litukuzwe na liinuliwe. Na wale wengine wamemaliza masomo kulingana na matarajio yao, wanahitaji kupata nafasi ya kufanya kazi, tunawaombea mfalme wafungulie malango, ndipoza waingie wakutumikie mfalme katika nchi hii na nchi za nje, ili Jehova jina lako litukuzwe. Na wakati wowote unapowainua mfalme, jinsi unavyotuita katika Isaia 60, Mungu wawejeshe nao wakainuke na wakang'ae, ili jina lako litukuzwe milele na milele, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kuna wengine wamefikia wakati wa kutafuta marafiki ndipoza waingie katika familia. Mungu wetu, tunawakabidhi mikononi mwako, tukiwaombea mfalme waongoze katika wakati huo na huu mfalme, ndipoza waweze kufikia kukujua zaidi na kukuelewa, na tena kutembea na wewe katika hali ya kuingia katika ndoa na kudumu katika ndoa mfalme, ili wanapoanzisha familia waongoze katika hizo familia. Wale walio katika familia Mungu wetu, pia tunawakabidhi mikononi mwako, ukawalinde, ukawaelekeze, ukawashauri kila wakati mfalme, wasije mfalme wakaondoka katika kukusifu na kukuinua, na kulinda familia zao kukusifu na kukuinua kila wakati. Lakini mfalme wawejeshe
kila wakati familia zao ziwe mifano inaofaa kwa utukufu na sifa kwa jina lako. Ni asanti, wako na matarajio tofauti tofauti katika mioyo yao wakati huu. Mfalme wafikishie, ili jina lako liinuliwe na liabudiwe, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Na wakati huu tunaomba kwa ajili ya nchi yetu, wakati tunaona vijana wanajitoa sana, Mfalme, kuelezea serikali jinsi wangetamani nchi hii iongozwe. Ni ombi letu kuwa utawawezesha kusikika wakati huu Mfalme, na wanaponena Mfalme na kuongea na serikali, nao wakajitoe Mfalme kuongea na njia inaofaa, pasipo na kuharibu maisha ya kila mwanadamu, ama kuharibu mali ambayo Mfalme umetubariki na ukatupatia katika nchi yetu, ili jina lako litukuzwe milele. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Ni ombi letu kwa wanalika, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu awabariki na aendelee kuwainua. Asante sana mchungaji. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. We are moving on very well. We are going to invite church choir. Church choir neto tokometa. Mokoina. Then to kiatheke keigira. To shift to Kwerwebo 132, and I guess they are coming. So I'm not inviting you. Tuanze wimbo 132. Mudharafaine wa mukuri tusimame. Mudharafaine wa mukuri Honokia monyeni Oro wagai Mokori wakwa Ake honokia nawe Oro wagai Uruwe ya wote wadena Iyeke moya terie Ake honokia nadakame Oro wagai Haleluya Oro wagai Mokori wakwa Ake honokia nadakame Oro wagai Ake honokia nemeya ine Ake ikarago ine yakwa Are kia kokwera moteine Oro wagai Haleluya Oro wagai Mokori wakwa Are kia kokwera moteine Oro wagai. Thank you very much. We are going to find our registrar. Nigetha tutware hau hangi. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Ngeithiai ũguo akorwo nĩ mũranyona. Haleluya. Ndĩ mwega, njĩtagwo Elda Macharia wa gĩcũhĩ na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkĩra tu na kwĩnyihia kũnene ũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ mũgeithie ngeithi cia thayũ mwĩre karibu. Na ũgagĩsmile hanini to aigue arĩ harĩa hagĩrĩire, ũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa second service ĩno, na Ngai atũrathime tũrĩ ithuothe, o mũndũ agĩe na kwĩgwatĩra ihoya rĩake rĩrĩa arehire thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Ũgĩkorwo kũrĩ na ageni matũgeneire, no nyende tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya na kũmoria tũmarũgame. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ. Thank you. Tũrĩ na andũ aingĩ kadhaa, tũmahũrĩre rũhĩ.
deacons magithii na mbere na kumageithia na gushare na token iria tuheaga ageni aitu muigue muri haria hagiriire na Ngai amurathime tondu wa guka na mukage kaingi angikorwo muri guku guikara giti kiu no itikire tugituike giaku ikaragire no angikorwo ukite gucera ucoke kuria thomaga twagutuma na ngeithi cia endo wa mwathani na uri ukaringi. Asante sana na mkiketi. Gwenda kunyita ugeni our online congregation ni andu ingi aria mathomaga hamwe na ithuĩ kuhitukira mitandao itu, onao reke kanitha tuma appreciate o kuria mari. Thank you. Tungwenda kunyita ugeni atungatĩri aitu muthi Ngai ni aturathimite tugakona atungatĩri eri. Twina moderator wa Kirimara West Presbytery Reverend Wilson Maina na Reverend Joseph Gitonga Kiambi ama ni Kiambi Gitonga Gitonga Kiambi from Njoro Presbytery na nikio magiukite tuma appreciate. Thank you. Uka gutongoria githomo kia muthenya wa umuthi na mugitungata mukiruta magongona maria mothe tukuruta. Ngai amurathime na mwike wega. Let's appreciate them once more. Hari na ageni mokite matongoretio ni brother Maina rugama tugeithania uguo ni njui ni kugia na time ya ku introduce the other guests to appreciate okite courtesy of the graduation iria twina ya CBR. Na on top of that we have our elder, a visiting elder and elders. Now no demorie kindly murugame to appreciate on inyui. Thank you. We have some from our parish. Now ni gokihe mchungaji ni yako na time yako ma appreciate wega. Thank you so much. Let's appreciate them. Mothe turatongorio ni church elders. Thank you elders ni kwirutira kwanyu. Tumu appreciate nao. Thank you. Nayo next Sunday tugatongorio ni Neema districts. Koguo Neema meharirie ni undu wa maundu macio ma gutongoria Sunday. District fellowships where this week tutigukorwo na fellowships ya district no district ciothe otoria tudanire last Sunday nitugacemania guku muthenya wa Friday ni undu wa inter district service gwakorwo kuri Friday mweri 3 July tugacemania thaa 10:30 ogu kanitha-ini. Andu metikire makinye on time nitugakorwo na giathi still muthenya ucio na igongona ria kibatithio. So people, let's be punctual nigetha to take our that riria tutekaga kuria district. Lunch our fellowships ni gathi na mbere kuma rucio thaa 7 kinya thaa 8 ogu kanitha-ini. Turathi na mbere na kumuririkania muthenya wa Family Thanksgiving Sunday ni mweri 16 August ogu kanitha-ini. Tugakimuria families ciothe meharirie mundu urenda gutumana kuraihu ete aria endete aria makuhaniriirie nake kana arata aria ungienda gwita witikire kuhariria nigetha muthenya ucio gikinya tukagia na ihinda riega ria igongona ria Thanksgiving. All youths ni mara invite to worship experience this afternoon kuria PCA Siloam starting at 2 p.m. All youths mutigainuke muthie Siloam for that worship experience. Tukwenda kuririkania all elders, deacons na group leaders uhoro wa pledge iria twamekire during our last LCC meeting ni undu wa support the CCTV project. Kindly let's continue honoring that. Muthe men muthe ni muthenya witu uria tukoretwo tukianirira getha tuhote ku redeem our pledges towards our project ya Kabro. Koguo Ngai autũtongoria na tuhotithie gukinyaniria kioneki kiu tutongoretio ni our moderator. Tunanyithia kia Outspan no maranyitanire na Outspan Global University ni maharĩrĩirie muthenya wa kurigita arume tu gutari marihi. Urigitani ugakorwo kuri Outspan Hospital mweri 4 wa mugwanja, that is 4th July, kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Makauga ithimi kurigitwo na ndawa itigakorwo na marihi. Na mukauga ati ungikorwo wina report kuma kuri ndagitari ungi ukorio ugathie nayo. Kimenyithia gĩa gĩkuũ kwina kiha kimenyithia
kuhuruka kwa Lea Nyaruai ni nyina wa Samuel Macharia kuma Peniel District na mahoya na kuharĩria mathiko no kũrathi na mbere o muthenya kũrĩa kwao mũciĩ kwa Baria Muya na muthenya wa mathiko ni Wednesday mweri 1 wa July o kuu kwa Baria Muya. Ngai athiĩ na mbere na kũhe family ĩyo thayũ ona kumĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngĩrĩkia Jordan District ni marorio macemanie twarĩkia service ĩno harĩa gate-inĩ ya gũthiĩ kwa mũtungatĩri, na haha hena thimũ yorete ũngĩkorwo niwe mwene ĩrĩ moko-inĩ mega no ũgĩre twarĩkia service. God bless you. Tuthiĩ na mbere na service. Youth arĩa magũkorwo magĩthiĩ Siloam makorio macemanie na haha bus park-inĩ nigetha mahote gũtwarana hamwe After service. after service. After service. Bwana asifiwe. Twina ageni matucereire. Twina Elder Simon na koti mugeni niwe pairing elder na no elder wa kuria Ragati tumuhorera karuheni. Twina Elder Catherine, also a pairing elder but wa Reverend Wathure karuheni no umete Karura. Twina Elder Elizabeth Kumarititi Parish Gadu Congregation. Twina Elder Mwehu thimutiguaga mutungatiri wanyu etagwo Wilson Maina. Uyu we Mwehu, uyu we baba witũ. Handũ-inĩ hageni ndakĩgeithanie. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Itagwo Mwehu Peterson ande muhonoku. Njukire kugucerera mutungatiri wanyu na nekaga ni kuhe kahinda ndemugeithie. Ngachoa kani udwa andu agi eri metagwo Gideon's members eri mari guku. Please Mr. Moita and my brother behind here. Members of the Gideon's tafadhali simameni. Kuria and Moita, acio nio members a Gideon's nio matumite juke guku. Excuse me. Now Gideon's tugaga, they are men of the book and they are reading the same book. Men of the word, men of faith, men of separated walk, men who witness, and men of prayer. So continue doing that and God bless you. Ndakuga ngima yuma mutu-inĩ na ndahota kũrio no ndeta ngima haha na no ndeta mutu. We have Martin. Martin is the coordinator CBR Mena Elizabeth. Rĩu nĩ ngũmwĩta nĩgetha tũthiĩ na mbere na graduation. Yes, I will. Okay. Thank you. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I want to ask for permission from the moderator of Kirimara West Presbytery for a short while to allow Word Feast Ministry to turn this into a graduation square in this graduation number 910. Please allow us that. Thank you. Thank you very much. So my name is Martin Maina na nimeokoka Yesu ni Bwana ndi muhonoku na tukoretwo tugithomithia uhoro wa guthoma kirikaniro na njira ya kurumiria gutari kurugaruga. And I'm so happy today to present to us the graduates of cohort 1 PCA Karatina Church as a venue. So nikisoma jina lako, you will come forward, and after all of us come forward,
we are going to do the presentation, ile ambayo uko nayo, and then I'm going to guide you from there. So beloved in Christ, today we thank God for these brothers and sisters who have faithfully completed the CBL course. Bwana asifiwe sana. Tupiga makofi. They have devoted themselves to studying God's word, growing in spiritual discipline, and preparing themselves for faithful Christian living and service and continuous study of God's word. Let's clap. Siku ya leo mimi nasoma Biblia mara yangu ya 17. Clap for me. Nawapatia sababu jema ya kupiga makofi kuliko kupigia Arsenal. Afadhali unipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna celebrate Arsenal. Na tuna celebrate, ni timu gani nyingine tuna celebrate? All those teams, isn't it? You know, the other day my son was celebrating a birthday. Akaniambia, daddy, nataka keki yangu iandikwe Manchester United. Nikamuuliza, Manchester United? Kuna mtu wa Manchester United anakujua? Si afadhali ungesema niandikwe. Bwana asifiwe sana. The Bible says the Holy Scriptures are able to make us wise unto salvation. Praise the Lord. The Holy Scriptures are able to remove some foolishness in our lives. Bwana apewe sifa. Ukijisomea neno kwa mfululizo, kuna ujinga ambao utaondolewa maishani mwako. Kuna ujinga wa kidini. Kuna ujinga unaletwa na dini. Na kuna ujinga unaletwa na utamaduni. Bwana apewe sifa. Sasa ukisoma neno kwa mfululizo, kuna ujinga ambao utatolewa katika maisha yako. It is the Holy Scriptures that are able to make us wise unto salvation. So siku ya leo tutasherehekea hawa wapendwa ambao nitasoma majina yao. Please, nikiita majina yao, please celebrate. Kama una celebrating Arsenal, celebrate better. I'm giving you a better reason. Kupiga duru, kupiga binja, to celebrate, because these people wameigiza ngori ambayo tunashukuru Bwana kwa hayo. So I will call the names, not in any order of merit. And when I call your name, you just come forward very quickly. So graduation number 910. This is the graduation number 910. So we have done another 909 graduation ceremonies. So hii ni ya 910. Na siku kuja peke yangu, niko na facilitators wenzangu. Ningependa ndugu yangu Dan Ndolo ameketi huko akuje tu hapa mbele, na my sister Elizabeth, Elder Elizabeth, mkuje tu you stand here with me, and then later I will also call Leverett to come and help us award the certificates after these graduates come and present. So once I call the name, muweze kuwashangilia hawa wapendwa. So jina la kwanza ambalo limeandikwa hapa ni Monica Wagare Nyawira. Washa tumchangilie sister yetu Monica. Karibu sana. Mama tu hapo. Moses Gadura Kuriel da Moses. Tumshangilie Moses. It's a wonderful accomplishment. Tabitha Waigumo Karaoke. Tabitha, let's celebrate Tabitha. Mishak Mwai Madenge, let's celebrate Mishak as he comes forward. Ann Jerry Karengede. Ann Jerry, where are you? Let's celebrate Ann. Lois Wanjiko Kimani, let's celebrate Lois as she comes forward. Mase Mokami Kabugwa. Mase, where are you? Let's celebrate Mase as she comes. Mase, okay, Winrose Wairimo Kirago. Our sister Winrose, well done. Caroline Wanjogo Waroi. Where's Caroline? Let's celebrate Caroline. Simon Gevenji Wahome. Where is Elder Gevenji? Karibu sana.
Lea Mogore Gitonga. Lea, where are you? Let's celebrate Manjori Washera Jerry. Where's Manjori? Let's celebrate Manjori in a better way. Joseph Gitonga Kiambi. Elder Joseph. Reverend Joseph Gitonga. Catherine Jerry Karoki. Where's Catherine? Please step forward. Lydia Wamoyo Kenywa. Let's celebrate Lydia. Susan Nyawera Yohu. Celebrate Lydia. Anne Mombi Moita. Let's celebrate Anne in a better way. Let's celebrate in a better way. Angela Gadigia Gaido. Let's celebrate Angela. Mase Nyagodi Warenga. Let's celebrate Warenga. Margaret Warenga Moreidi. Let us celebrate Margaret. Mother Wamboi Kemani. Let's celebrate Mother. Nicholas Moreidi Moita. Let's celebrate my brother Nicholas. Mary Nyambura Moreidi. Let's celebrate Mary. Zipora Wanjiko Mwangi. Let's celebrate them. Let us celebrate these brethren. So, these brethren have a presentation. I want to give them an opportunity to do the presentation in a few minutes. Bwana asifiwe. Tukoretwo tukithoma Bible na nditukoretwo tukirecite memory verse na niyo tukwambiriria nayo. Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 9. Chapter 6, verse 6 to 9, the Bible says, "These commandments I give you today are to be upon your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home, and when you walk along the road, and when you lie down, and when you get up. Tie them as a symbol on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the doorframes of your houses and on your gates." Amen. Hallelujah. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu. Kazi zako
taifa milele Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, Baba wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Sifa zako zi kinywani mwangu, kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako, nikuinue Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe, na kutukuza na kuinua ewe kweli wewe, Bwana wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni kweli wewe, kweli wewe, Baba wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wastahili. Baba umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Let's appreciate them better for that wonderful presentation. And now I want to take this privilege to read the commissioning words from the Daily Word Feast Foundation. Na ningependa waangalie pande hii ya madhabahu. Na ningependa pia mchungaji aweze kuja hapa ili after I read the commissioning words, he's going to pray over your lives and say a word. So I'm reading the commissioning words from Daily Word Feast Foundation. Having worked with you for several months in building the CBL discipline and having tested your level of consistency as God has revealed it to us, we are completely satisfied that you have all become consistent Bible readers. Amen. So we send you forth to read God's word every day as a way of life and to meditate on it so that you receive insights and guidance for every day. Say amen. May you intentionally and diligently put effort into applying what the Holy Spirit reveals to you so that you grow in holiness and receive prosperity in all your ways to the glory of God. Say amen. And may God's grace help you to overcome all the consistency barriers the devil shall erect on your Bible reading journey. Amen. And may God the Father, the Son, and the Holy Spirit join you to make a home in your heart and in your family in a warm daily fellowship. Amen. Karibu mchungaji.
I'll request the congregation to stand as we pray for the graduates. Let us pray. Gracious Father, we thank you for these graduates. Thank you for them, giving them hunger for your word. Your word says the unfolding of your word gives light. We pray that they may never depart from your truth. Fill them with your Holy Spirit, dear Father. Protect them from temptation. We pray that you would grant them wisdom, humility, and courage. May they become faithful witnesses of Jesus Christ. How we desire and pray to you, Lord, that you would use them to strengthen your church. May their lives bear the fruit of righteousness, and let them shine as light in the world. And with their earthly race, when their earthly race is finished, may they hear your voice saying, "Well done, good and faithful servants." We dedicate them to your service through Jesus Christ, our Lord. Amen. I want to call Lydia. Lydia was our best disciple for this first cohort. So Lydia, let's appreciate Lydia. So mchungaji, just like Paul wrote to Philemon about Onesimus, the slave who had run away with the debt. And now he was presenting back Onesimus to his master. But this time, he said that Onesimus is a better person. Onesimus will be more profitable. Bwana apewe sifa. Hawa wapendwa mchungaji ulitupea sisi Word Feast. Ukatuaminia sisi Word Feast. Na ukasema kwamba hatuwezi kuwapotosha. Tunakurudishia kwako wakiwa better. Bwana apewe sifa. They will be more fruitful. They will be more profitable. You can make them elders. You can make them deacons. You can make them evangelists because they are better equipped. Bwana apewe sifa. And now symbolically, I want, just the way you gave us this class, I want to symbolically give you back the class. Amen. I receive you back. Let's appreciate them. I remember this journey began in a, can I say, funny way? Because I kept asking, tusimkuje mwanze class. I would push Elizabeth, then she gave me Martin's number, and we began. And now as I hold your hand, I'm holding all your hands. Karibuni. Muendelee kusoma Biblia na kuzaa matunda yanayotokana na Biblia. Ndetigwa mutigatuikia guthoma kirikaniro mututishe, mugathoma kirikaniro mtutich, mtufundishe, si ndio? So I receive you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you very much. So we are going to just do the last part of this ceremony. I would request us just to stand somewhere there. To stand somewhere there. We are going to now see us awarding them the graduation certificates. Very, very beautiful certificates we award. Remember, hii class tunafundisha bure. Hakuna fees. Praise the Lord. Hakuna fees. We meet once a month. Just once a month. Okay? For 8 months, 8 sittings. And after we are through with the 8 sittings, you become a consistent Bible reader for life. So I just want to call out the names, and then Mchungaji is going to award you the beautiful certificates from Word Feast Foundation. I want to request elders who are here to come and assist Mchungaji to award these certificates. And najua kwamba watu wa media wako tayari, kwa sababu nilisikia kwamba kuna wale ambao wataapia kwa Inoro. Sijui kama hii itaapia kwa Inoro ama Citizen. Whichever. Itaapia kwa Karatina TV na arifiwa hilo. So it's a wonderful thing. So once I call out your name, not in any order of merit, tutaweza kucelebrate huyo mpendwa, alafu ataweza kuketi, kuchukua kiketi chake as we go now to, as we conclude. So I want to call out the first certificate for, so Elizabeth, utakaribia hapo.
mchungaji atapeana certificate, so you'll sit near the elders will stand here. After you get the certificates, you will greet all the elders, just to be congratulated by the elders, and then you'll have your seat. Okay, so you'll come this way. Okay, you pick the certificate from mchungaji, and then you say hi to all the elders, and then you sit. Okay, are we good? Thank you. Then we start with Monica Wangari Nyawera. Let's appreciate Monica. Let's appreciate her till she comes. Well done, Monica. Well done, Monica. So kama sijui watu wa picha wako pale, so the media person is there. Okay. So I think I will exempt. You can join the elders there. Yes. Huyu asisalimiwe. So that we can remain in order. So the second one is Moses Kathura Kuria. Let's appreciate Elder Moses. He has been coordinating us very, very diligently. Congratulations, Elder Moses. Number 3 is Tambitha Waigumo Karaoke. Let's appreciate Tabitha as she comes for her wonderful certificate. Congratulations, Tabitha. We go to number 4, Mishek Mwai Madenge, our brother Mishek. Let's appreciate brother Mishek as he receives the wonderful certificate. Number 5 is Anne Jerry Karigidi. Let's appreciate Anne as she comes. Congratulations, Anne. Well done. We are proud of you. Number 6 is Lois Wanjiko Kimani. Let's appreciate Lois as she comes. Lois as she comes. We can pause a little bit for the photo. Then followed by Masi Mokami Kabugwa. Masi. Let's appreciate Masi as she comes. Followed by Win Rose Wairimo Kerago. Let's appreciate Win Rose as she comes and receives her graduation certificate. Number 9 is Caroline Wanjogo Waroe. Caroline Wanjogo Waroe. Let's appreciate Caroline. Let's appreciate Caroline. Washa tumshangilie Caroline. Number 10 is Simon Kithenji Wahome. Elder Simon, congratulations. Well done, Elder Simon. We are very proud of you. 11 is Leah Mogure Gitonga. Leah Mogure Gitonga. Let's appreciate Elder Leah for that wonderful journey, perseverance. Let's appreciate her. Number 12, Manjori Washera Jari. Let's appreciate Manjori, our sister Manjori. Well done. 13, Joseph Gitonga Kiambi. Reverend Gitonga. Let's appreciate our Reverend in a better way. Let's appreciate him in a better way. He has persevered. He has done well. Catherine Jerry Karaoke. Our sister Catherine. Congratulations. Well done. We are proud of you. We are happy. Number 15, Lydia Wamoyo Kinywa. Our sister Lydia has put her effort. Let's celebrate her. Let's appreciate her. Number 16, Susan Nyawera Hiohu. Our sister Susan. We are proud of you. Congratulations. 17, Anne Mombi Moita. Anne Mombi Moita. Congratulations, Anne. Well done. We are happy. We are proud of you. Angela Gavigia Gaido. Our sister Angela. Well done. Congratulations. Congratulations. We are happy. Number 19, Masi Nyagodhi Warenga. Our sister Masi. We are well done. Congratulations, Masi. 20, Margaret Warenga Moreithi. Our sister Margaret. We are proud of you. Well done. Well done. Mother Wambui Kemani. Let's appreciate Mother. Mother, well done. We are very proud of you. Nicholas Moreithi Moita. Our brother Nicholas. We are proud of you. Well done. Congratulations. Mary Nyambura Moreithi. Elder Mary. Congratulations. We are proud of you. God bless you. Zipora Wanjiku Mwangi. Let's appreciate Zipora in a better way. These people have put effort. Well done. We are very proud of you. God bless you. God keep you.
God increase you more and more. Bwana asiwe sana. So there was lighting of candles. I don't see any candle which has been lit. The idea was to invite others who wants to join the next class. How many wants to join the next class? Cohort 2 of Karatina. The elders, we may have our seats. Let us light the candle and we give those the new class. To party the new class. Already Ragati already has a class. Ragati, where is Elder Gedenji? Elder Gedenji is here. Elder Gedenji sent me a list of Mchungaji, 21 people who have registered for the class. In And I said, God help me. God help me, Martin. Nabado. More have joined. If you don't want to join the consistent Bible reading class, hata kabla uletewe mshumaji lete hapa. Kuja tu hapa tukuombe. If you don't want to Ni start neema. the journey, Tunahitaji neema. if you want to Kusoma start the Biblia. journey, kuja. Yes, nice. Karibuni. Mwenye anataka kuanza safari. Hii naona kwanza iko na wanaume wengi. Hata wale ambao wali left. Kama uli left unaweza return. Nice. Let's see whether the men will win this one. Morris Doradoma. CBR is an encouragement course. Leo auzo. We are here to encourage you. Dumia. Wazee tulikuwa tumeanza vizuri, tumeanza kupigwa knockout. Sasa the men had begun very well. Yes, Kagoro, thank you. Me, I'm championing for men. There is something I want to clarify, Reverend. Kwamba hii class diroria kana no akinyire standard 8. Okay? Kana no akinyite form 4. Okay? Kana ni ukinyite university. Tabawere amena kando madhie. Wale wako na kando muende murete watu hapa changu. Mpatie mtu kando alete. Mimi usinipatie. Bwana asifiwe sana. So it does not require. Msichague wangu. Hawa wenye wako hapa mbele ni mimi nimeita. Endeni mleta watu wengine. Huyu niliita kitambo masharia. Wagitoka dio na kando ya kurehe mundu kumana kule. Aya nini darehe. Niwe bametete. We ndige gukararia. No tutige kuiyira kigeranio. Wagitoka to ndingihota kumukararia ri. Na mundu akorwo ndekwenda ndagetikire. Ndukoe kando tutondu no wanengerwo akorwo ndukwenda ndukoe. Dio gathome wina akorwo ndukwenda tigana nayo. It's not by force, by the way, si ndio? Ni kujitakia. Kama hutaki rudisha kando na ukae. Me, I always say that things that we do here in church are serious things, si ndio? So usikubali kuchukua candle for the sake of kuchukua. Kama hutaki mrudishie na urudi. Lakini ukisikia kunasikia kuitwa na sauti yako nimesongea mtini pako ni safi kwa damu ya kwangi kwa. Kama umesongea songea. Ai elda. Oh elda. Kimaruoya tu. Ni uko ya hede wenge. Aya. Ukago ni uko heo. Patia huyu kijana mwenye anapiga drum set hapo. Huyo akikataa ni mimi na yeye. So I want to congratulate you for taking this step ya kuja hapa mbele with a desire to read the word of God on daily basis. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema. CBR is an encouragement course. So we'll encourage you. We are here to encourage you. We are not here as T experts. We are just here to encourage you to build this discipline because it is necessary. Although discipline haikuangi sweet, it is necessary. It is necessary.
kuna mambo ambalo tuliforsiwa. Wacha hivyo, Reverend anasema tusiwa force. Kuna mambo ukiulizwa baba yake alimforce kufanya, si ndio? Hizo story wachana. We were forced to do. But today we look back and thank our parents for forcing us to do some things. Bwana apewe sifa. So katika mambo ya kusoma Biblia ni ya maana sana. It is necessary. It's a necessary discipline that we need as all Christians. So I want to welcome our Reverend here just to offer a prayer. We'll be starting the fourth Saturday. The fourth Saturday from 2 p.m. Every fourth Saturday of the month from the month of July. Okay? From 2 p.m. to 5 p.m. Okay? So hata uko ukiguzwa baadaye, you can join us every fourth Saturday from 2 to 5 p.m. just once a month. Lakini kesho ukienda nyumbani, anza kufanya rehearsal. Anza kusoma Biblia chapter moja kwa siku from Genesis chapter 1. Hata usipoelewa, enda Genesis chapter 2. Mungu atakuwezesha kuelewa. Then when we meet, utakuwa umeshafanya nini? Some rehearsal, si ndio? So don't you have made the right decision and we are going to encourage you and guide you more and more. Karibu sana Wilfred. Turugame nigetha tuhoe hamwe na andũ aya. Tumashukuru twaririkana service ĩno nĩ ya Gĩkũyũ. Ngai mwene hinya wothe we wendaga andũ othe arĩa wombire ukenda merire na mahonokio ũru-inĩ twagũthaitha wĩiguĩre andũ aya tha no mehererie ũrimũ wothe na kũũma guothe kwa ngoro matũmĩre roho waku mũtheru nĩguo amateithie kũhingia ũguo merirĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ wĩtĩkĩre atĩ roho ũcio mwene ũhoro wa ma atuĩke mũrutani wao amarutage maũndũ mothe marĩa mabatarĩtio nĩ gũthoma thĩinĩ wa kiugo gĩaku mekĩre kĩo gĩa kũrũmanĩrĩria gũthoma kiugo gĩaku o wega nĩgetha matonywo nĩ ũhoro ũrĩa marĩthomaga ngoro-inĩ ciao na macoke gwathĩka nĩ kiugo kĩu gĩaku na gwĩka ciĩko iria iringaine na maũndũ marĩa megũthoma kiugo-inĩ gĩaku. Twagũthaitha ũmagitagĩre shaitani na magerio make, tũma mehũgage na mahoyage matikanae gũcoka na thutha, ngiria makahenererio nĩ mĩtugo ya gũkũ thĩ ĩrĩa ĩtaiguaine na ũhoro waku, no makinyie o hingo yao ya kũrĩkia gũthoma kĩrĩkanĩro ihinda rĩrĩ, ona ningĩ matikanatigane na mũtugo ũcio mekwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Matue andũ a rũũru rwaku o kũna nĩgetha mahonokio nĩ kiugo kĩu marĩthomaga, na ningĩ magucĩrĩria andũ angĩ aku othe arĩa athure thĩinĩ wa muoyo ũrĩa umanaga na maandĩko maku matheru, makoragwo atĩ o nĩ magĩrĩire kũna na rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agacoka makaheo taji na arĩa othe mamwendete nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ. So I think I'm done. Thank you very much. You may sit. You may have your seats. We're together The graduates can stand for a while here, lakini wengine mketi na mtu anaweza zima kando isiende kumchoma. So I want to congratulate you again, the graduates, kwa sababu ya this milestone. Tutakuwa na kikao after this. Reverend moderator, I want to pass apology our international director ambaye angekuwa napendelea sana kuwa pamoja nasi kwa service ya leo, lakini atakuwa nasi in the afternoon. The founding director is going to address us in the afternoon, so we look forward for that time for the graduation message from our founding director. So congratulations again. The Lord bless you. You have been a wonderful class and we are proud of you. Tuwapigie makofi tena wanapoketi. Tuketi, tunaweza chukua kiti chetu. So the moderator, I want to again request your permission to return this service to you, and also thank you for that opportunity. Thank you very much. Thank you, Martin. We clap for him as he sits. Martin has become almost a member of this congregation, and tunatumai kwamba tutakuwa wasomi wa Biblia. I also want to say that in July we have a class that is graduating in TE.
If you're interested in joining the class, you can still see Purity, our admin at the office. Na wale ambao wametokea hapa leo, Bwana Masharia na Bwana Wambu, please write their names before they go home, name and contact, ili class ianze. TE, we are still registering. If you're interested, you can see Elder Kuria. We will have a graduation next month for TEE. I invite Elder Kuria for a very brief thing. Mathaa nĩ mathiĩte mũno na tũkwenda kuoya ndagĩka ĩmwe handũ-inĩ ha gĩkundi gĩkĩ tũrathomaga. Nĩ tũronire nĩ wega kũheana kĩheo. Kĩheo ti kĩega. Na tutaanza na mchungaji wetu, our moderator kindly sir. Kuja. So on behalf of the team, we want to appreciate our moderator who commissioned this class. Tutapatia Reverend Gitonga ampatie. So let's appreciate our parish minister, Brother Martin kindly. Let's appreciate them. Yes, Brother Martin. Sasa wewe ndio utapatia Brother Martin. Yes, let's appreciate him. Elder Elizabeth. Yeah, they were very nice trainers to us. Tukapata discipline. Let's appreciate Elder Elizabeth. Haya, zawadi ya mwisho, the best student alikuwa ni Lydia. Lydia kuja. Yeah, let's appreciate her. Yes. So asanteni, may the Lord bless you. Na mukubali kusoma neno. Ambia neighbor, kula neno. Tukule neno la Bwana. May the Lord bless you. Thank you, moderator. Hakuna yangu. Sawa. Thank you very much. Congratulations to all of you who have graduated. Tukuthi na bena program na service. Tuku request athomi aitu mathoma mere mehari na ihenya thio mari ambere kuma Deuteronomy 6:1-9 led by Elizabeth Moshengema, na ya keri ni 2 Timothy 3:14-17 Esther Muringo wa Ng'ombe. Thank you. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. Yesu nĩ mwathi na mũhonokia wakwa. Toguo twerwo tũrathoma thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 6 kwambĩrĩria 1-9. Gũcokerithia maathani 6 1-9. Nĩtũtwarane hamwe. Na rĩrĩ, maya nĩmo maathani na irĩra cia watho cia kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro macira marĩa Jehova Ngai wanyu athanire marutagwo, nĩgetha mũkamekaga mwĩ bũrũri ũcio mũkũringa mũthiĩ mũkawĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Nĩguo ũgetigagĩra Jehova Ngai waku, ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na maathani make marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, marĩa ngũgwatha wĩkage we mwene na mũrũguo ona mwana wa mũrũguo matukũ mothe ma muoyo waku, na nĩguo matukũ maku makaingĩhio. Tondũ ũcio we Isiraeli, igua ona ũmenyagĩrĩre ũhoro wa gwĩkaga maũndũ macio, nĩgetha ũtũũre wonaga wega, na ningĩ nĩgetha mũthathare mũingĩhe mũno mũrĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria ona ũkĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa mathoguo akwĩrĩire. Atĩrĩrĩ, we Isiraeli, thikĩrĩria. Jehova Ngai witũ, we wiki nowe Jehova. Nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe ona hinya waku wothe. Namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara rĩ,
reke matũre ngoro-inĩ yaku. 7 na ũmarute ciana ciaku na kĩo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa ũkĩrĩte, na ũmohagĩrĩre guoko-inĩ gwaku, nĩguo matuĩkage kĩmenyithia marĩ ho, ona ũmekagĩre thĩinĩ waku, nĩguo matuĩkage kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. 9 ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku, ona ihingo-inĩ ciaku. Injili iendelee. Ithoma rĩa kerĩ tũraruta ibuku-inĩ rĩa Timotheo. Timotheo wa kerĩ Timotheo wa kerĩ 3 turutie 13 nginya kũrĩkia 17. Rĩtwa nĩ Esther mũringo wa ng'ombe, Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩreciria nĩ muonete, nĩtũtwarane. No andũ arĩa aganu na ahenania rĩ, nĩ marĩkĩragĩrĩria kwagana o kwagana, makĩhenanagia na makĩhenekaga. Ĩndĩ we rĩ, tũũra ũrũmĩtie maũndũ marĩa wĩrutĩte, ũkamamenya wega atĩ nĩ mama. Nĩ ũĩ arĩa werutire maũndũ macio harĩ o. Ũkamenya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa warĩ kana ũtũire ũmenyete marĩa matheru, o marĩa mahotaga gũkũũhĩgia, nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Kristo Jesũ. Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki, na wĩ na kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania na wa kũmamenyeria mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra, na athagathagĩtwo kũna, nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũine namba 66 o gĩcigo kĩa mbere, nĩgetha tuge mũgambo wa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya gĩtongoragia arĩa Kei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thengio nĩ gũtũhe kahinda gaka ga kũigua kiugo gĩaku gĩtheru, gĩtwarĩrie o mũndũ wothe wĩ haha, makĩria ũgĩtũririkania atĩ mwaka ũyũ ũtwĩtĩte gũikara ta Kristo, ona kũgayanaga Kristo ũcio. Kiugo gĩaku kĩrokĩgĩa handũ ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Thaburi 119 kamũhari ga 9 gakoria atĩrĩ, mũndũ mwanake rĩ, nĩ atĩa angĩtũma mĩthiĩre yake ĩtuĩke mĩtheru? Nĩ atĩrĩ, nĩ kũmenyagĩrĩra kũringana na ũrĩa ugĩte. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcongratulate kĩrathi kĩrĩa kĩa graduate thĩinĩ wa ndaigua Martin wa meta gũthoma kĩrĩkanĩro na kũrũmĩrĩria. Rĩtwa consistent nĩ kũrũmĩrĩria, gũthoma kĩrĩkanĩro na kũrũmĩrĩria. Koguo ti ũmũthĩ tu, nĩ mĩtũrĩre yao yothe ĩgũtuĩka arutwo a kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na gũthathaũra mworoto ũrĩa Ngai atũhete ta parish ya Karatina, atĩ gũtũrĩra Kristo na gũthiĩ na mbere na kũmũgayana, kana living for Christ and sharing Christ.
na umothe sabthimu itu iria tuhetwo thiini wa parish iraturirikania uhoro wa guikara na uthingu, uhoro wa guikara na uthingu, na ni twathomerwo mathoma maitu mothe meri marumanirire. Kiugo kiria gikubatie gututongoria ni kuma Thaburi 119 niyo ndathoma, na kiuria kiria kiroria ni atiriri, mundu ri nakorio ari mwanake ri ni atia angituma mithiire yake ituike mitheru. Na kiuria kiu ona korwo mwandiki wa Thaburi araria tarauga uhoro wa mundu munini mwanake, ni kiuria mukristiano wothe eyuragia o muthenya. Na angikorwo we mukristiano na ndwiyuragia kiuria giki, ndugathio tahonokete umuthi, tondu mundu wothe muhonoku riria ahonokire ni aheirwo ruri, na ruri ni Roho Mutheru uria uturaga thiini witu. Ndimwiraga kaingi ati ndurabatara mundu gukuhuhiriria ati nigetha wamukire ki Roho Mutheru. Roho Mutheru ni Ngai we mwene, na riria wetikira kana riria wahonokio ni Jesu Kristo aturaga thiini waku, arutaga wira wa gugutheria nigetha uhanane na Kristo muthiaini. Githungu kiugaga the work of sanctification, na wira wa gutuo mutheru ni wa Roho wa Ngai uria uturaga thiini witu igana kwa igana, na ni wira waku we igana kwa igana. Na koguo ni tukoragwo na wigiririki ta Kristiano wa kwiyuria atiriri na kwiriragiria na kunyotera guikara na uthingu. Na kaingi ni twikoraga tukiyuria atiriri, ingihota atia? Tondu tuhana muini wa karwimbo karia kainagwo tene ati njakaga nyumba Mwathani yakinya gatagati gaka atia, njakaga kanyumba ga uthingu Mwathani ndakinya gatagati kiwiru gikamomora, njakaga Mwathani kanyumba gakinya gatagati kimwiri giki gikamomora, marakara makamomora. Ithe tiguo rimwe tugekoraga ati mithiire yakwa ri ihana njira ina tucira tuingi muno, ati muthiire wa mukristiano ubati gukorwo uri bara nungaru, bara itari na githioro, bara itaraingirwo mwena wa urio kana wa umotho, no kaingi twikoraga mahutini. Kana nini we ndwikoraga mahutini rimwe uri o rugendo-ini, no ugekora githaka-ini ndio bara, na tondu Mwathani ni wa matha maingi agakugucia agagucokia ki agucokia bara-ini yake. No ni araturirikania atiriri, ithuĩ tondu ni gukura turakura thiini wa Mwathani, tutibatie gukorwo ta kana karia hindi ciothe no kinya kanyitwo njira guoko gacokio njira-ini. Nikio mwandiki wa Thaburi arauga atiriri, mithiire yakwa ri ingimitua mirungaru atia, mithiire yakwa ri ingimitua mirungaru atia. Ciana cia Israeli thiini wa ibuku riu ria gucokerithia maathani mari rugendo-ini rwao ni mararirio makerwo atiriri, ciugo ici ciakwa citikanaume tunua-ini twanyu. Ciugo ici ciakwa muciandike ngoro-ini cianyu. Ona Paulo akiandikira Timotheo akamwira atiriri, maundu maria warutirwo ri reke uture umanyitete, tondu hau mbere ni araria uhoro wa andu aria aganu. Ithe tutikuria giathi oro riu muici wa baneirio na Jesu niakenirio ni thakameo, ona nie ndathu yahota. Koguo nawe uhana muici ucio, na ndinagita mundu muici tiguo. Tondu ona ithu umothe no ukorwo ati kunyitwo kinyitetwo kiia bebe ciene kana mboco ciene, no hatire mundu haha utari no cuke. Ungiuga nduri mwehia uri wa maheni no gatuaga Ngai wake Ngai kinya muthenya wa giathi na nikio kinya tutana ria giathi tukwira andu atiriri, twambe twoe kahinda twithuthuria ki thina witu, twithuthuragia second igiri, gwithuthuria kuu twarikia kuria giathi gugathira o ta mucamo wa ndibei rurimi-ini rwaku. Ngai arotuteithia kiuria giki tureyuria, na onakorwo mwandiki wa Thaburi aroria mwanake, ni twaigua mwanake ungi uretwo Timotheo agitaririo. No ngicoka ithoma-ini ritu ria mbere ri arauga atiriri, we Israeli ni andu aria mendete Ngai,
nĩ mũthuri nĩ mũtumia nĩ mũirĩtu nĩ mwanake nĩ mũtungatĩri nĩ mũthuri wa kanitha nĩ eroda nĩ dikoni nĩ ngirodi nĩ PCMF nĩ ithuothe arĩa tũtuĩkĩte a Mwathani kũhĩtũkĩra gwĩtwo tondũ Israeli matuĩke Israeli ti tondũ nĩo methurĩte no nĩ Ngai wa mathurĩte tiwe weĩtire nĩ Mwathani wa gwĩtire akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo agĩcoka akĩororohia ngoro yaku ĩkĩgĩa na gwĩtĩkia agĩgũciara thĩinĩ wa Mwathani. Harĩ kĩmũndũ kĩrĩ gakũria nyina atĩ ka nĩkĩ applyĩte gũciarwo. Mũndũ no orie nyina ũguo nĩgĩ akĩaririe ũru no ũhoro wa marĩ gũtirĩ mũndũ wa applyĩte gwĩka atĩa nĩ gwĩkora twecikorire kũrĩa twaciarirwo. Ona gũkũ kwa Mwathani ti ithuĩ twethire Mwathani nĩ Mwathani watwethire agĩtũciara thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Na twagĩciarwo tũgatarĩrio toguo Israeli maratarĩrio atĩ njĩra ĩno rĩ nĩgetha tũikare na ũthingu rĩ nĩgetha tũtũũre ta Kristo rĩ tũtũũrĩre Kristo rĩ that we may live for Christ. Tũkerwo atĩrĩrĩ no kinya mĩthiĩre itũ ĩtuĩke mĩtheru. Kũhanana gũtũũrĩra Kristo nĩ kũhanana na Kristo. Thĩinĩ wa Ebrania arauga atĩrĩrĩ atĩ we wathĩnire nĩgetha atuĩke mũthingu. Tondũ twĩna Mwathani wathĩnire nĩgetha atuĩke mũthingu ona ithuĩ no tũthĩne nĩgetha tũtuĩke athingu. He suffered that he may be holy. So is our calling as a church to walk in righteousness. And yet it is our greatest struggle to walk in righteousness. Twahanire ũguo iria twĩkĩraga Sunday ciĩtagwo Sunday. We wear the best character on Sunday. When we sit, when we stand in the pulpit, when we sit in these chairs, when we are having communion, we are the best character. And so when the minister is saying, haha ate tũgĩe na ũthingu rĩ ũrathiĩ nĩ itakĩrĩ mwĩhia no tũngĩtĩkĩra. We all need the Lord. We all need the Lord. We all need the Lord. Ndeciragia nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia tituo tũtũ twanjerekeria mwaki. Tondũ ithuĩ nĩ twaclassifyire mehia. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ gũtharia. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ kũnyua njohi. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ rĩu ũroiga. Kũmenana rĩ na gũcambania rĩ na kũrumana rĩ na rũitho rĩ tũu nĩ tũndũ ithe tiguo tũtuaga. No mũini wa rwĩmbo agatũririkania githĩ ti tuo tũtũ twanjerekeria kĩ. Na andũ agatoreki nĩ mainĩte tene makoiga hakuna dhambi ndogo mbele za Bwana, dhambi zote ni sawa. Ndirĩ ndathiĩ gatoreki. Dhambi zote, hakuna dhambi. Rĩu no gũthiĩ na njĩra ya Mwathani gũkũ Ngai. Nĩ anake, nĩ airĩtu, nĩ athuri kana nĩ atumia, nĩ ciana. Tamenya tũreyũria kĩũria kĩu. Tũngĩthiĩra njĩra ĩyo atĩa? Njĩra ĩno twaigirwo njĩra njega, njĩra ya matu-inĩ, njĩra ya ũhonokio, njĩra thake twerekagĩria mwaki muoyo-inĩ. Njĩra ĩrĩa ya muoyo rĩ tũkũmĩgera atĩa? Na o mũthenya tũthiaga tũgekora nĩ tũcokire na thutha. Ithuĩ ona tũtihana Joshua ũrĩa weragwo ndakarore mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Ithuĩ nĩ kũhũndũka tũhũndũkĩte biũ tũcokete na kũrĩa twarutirwo. Ngai agatũiguĩra tha. Ngai agatũiguĩra tha, agatwarĩria ta ũrĩa arĩirie Aisiraeli a tene, akamera Jehova nowe wiki. Ciugo ici ciakwa ciandĩkei na nĩ mũgũtũũra muoyo. Bũrũri ũrĩa ndĩmwĩrĩire nĩ mũkũũtonya.
ithuĩ tũtithiaga bũrũri wa Kaanani ĩrĩa yathiagwo nĩ Isiraeli ya gũkũ thĩ, tũthiaga Kaanani ya matu-inĩ. Na akorwo nĩ tũkwenda kũmĩtonya, nĩ tũrerwo wega haha atĩrĩrĩ, ũhoro wa Mwathani rĩ, rekei tũmenyagĩrĩre kũringana na ũrĩa Ngai augĩte. Paulo akara Timotheo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matiganĩte na njĩra cia Ngai, no we menyagĩrĩra maandĩko marĩa warutirwo kuma ũrĩ o mũnini, na ti maandĩko mangĩ, nĩ maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ, ti matũhũhũ ma mũndũ ũrĩa ũrokire ira aramwĩra nĩ mũnabii, ti mũndũ ũrĩa ũrokire areta mũtungatĩri kana mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ, the Old Testament and the New Testament. This, my friends, this will help us to walk in righteousness. Tondu twehoka mundu onake no mutumumu. Nyendete kanitha witu wa Presbyterian muno. Tondu he kindu to believe gitagwo priesthood of all believers. Ate ithuothe turi athĩnjĩri Ngai. Ngenagio nĩ kanitha witu ati rĩrĩa tũkĩte haha mbere, njigua andũ amwe makiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona. Kĩgongona kĩa PCA nĩ kuma mũrango ũrĩa waingĩra. Na ithuothe tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tũkaga kũmũrutĩra igongona, the sacrifice of worship. That is why one of us is ordained agetwo a minister. Agetagwo mũtungatĩri thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? No nĩ ũmwe hamwe na ithuĩ. He is one among equals. And so as priests of the Lord, we keep struggling and asking, tũkũruta igongona rĩrĩa itheru atĩa? Muthenya wa kiumia, muthenya wa mande, kĩroko hwaĩ-inĩ, rũciũ noke. How? Mwathani agatwĩra a very simple answer, nĩ kũmenyagĩrĩra atĩ no kinya twĩrutĩre. It is our responsibility. Ndĩmwĩrire nĩ responsibility 100% ya Roho Mũtheru na responsibility yaku 100%. Kwĩmenyerera, kũmenyagĩrĩra wega wa Ngai, kwĩgitĩra. Ndũkũigĩte mũtungatĩri ugire atĩ ithuothe nĩ tũgũa, koguo nani reke ngwe. No kĩgwe biũ. Tũroiga ũguo nĩgetha tũgerie gwĩka atĩa? Kũrũgama. Tũhote kũrũgama wega. Ngai andeithie ndũgame. Ngai agũteithie ũrũgame. Ngai atũteithie as a congregation. Tũhote gwĩka atĩa? Kũrũgama. Na nĩ kũmenyagĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩ tuonererio a perfect example by the consistent Bible readers. But the call is not for them. The call is for all of us to be consistent Bible readers. Tuthomage kiugo kĩa Ngai. Tondu gĩkĩ, ona ũngĩthoma na hau kĩanda ithoma ritũ thĩinĩ wa thaburia ya 119. Marerwo ũrĩa Isiraeli marerwo kũrĩa thĩinĩ wa Deuteronomy. Ati ũhoro ũyũ wothe rĩ, tũũhithe ngoro-inĩ citũ. Nĩgetha nĩ ngorongoretie na ngoro yakwa yothe. We make it practical. Ngoro citũ cinyotagĩre. O ta thwariga ũrĩa nyotagĩra ithima cia maĩ. Ngoro citũ cinyotagĩre gũthoma kiugo kĩa Ngai. To mũthenya ũrĩa ũrathoma ithoma. To mũthenya ũrĩa kũrathomwo kiugo kĩa Ngai. Become a student of the word of God. Because this word of God will help you to navigate through the journey of faith. Through the journey of faith. Na tondũ tũrĩ na arutani aingĩ a mathara marahenia andũ na makamahĩtithia. You become a student of the word of God, ndũkahĩtithio nĩ njĩra. Tondũ ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩauga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩkĩ Timothy wathomire rĩ, nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Nĩ mĩhũmũ yao? Ya Ngai. Nĩ Ngai we mwene ũraria. No ũhunjĩrio nĩ mũndũ, ĩno nĩ mĩhũmũ yakwa. No hĩndĩ ĩrĩa wathoma kiugo gĩkĩ, nĩ mĩhũmũ ya Ngai we mwene araria. I implore you, I beg you, nĩgetha tũhote gũtoria na gũcokia kĩũria kĩu. Mwathani arotũtua arutwo a kiugo gĩake. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe buku yaku theru, nĩgetha tuĩke kĩrori, nĩgetha tũtongoragie, nĩgetha tũteithie gũthinga o ta ũrĩa rwĩmbo rugaga. Merirĩria maitũ nĩ gũthinga, merirĩria maitũ nĩ kũhananio na Jesũ, merirĩria maitũ nĩ gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. But every day and every time we find ourselves turning away from the path of righteousness. And yet, that is the greatest desire of every believer. That is the greatest desire of this congregation.
to walk in a life that is worthy to magnify your holy name. Help us to study the word of God. Kana nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ikundi cia Bible study kũrĩa mĩciĩ gwitũ district-inĩ, kana nĩ kũingĩra gĩkundi gĩa consistent Bible reading, kana nĩ kũingĩra gĩkundi-inĩ ta gĩa TE, ona gwĩthomagĩra mũndũ arĩ wiki thimũ-inĩ citũ, mabuku-inĩ maya ũtũhete na ũgatũrathima namo, na twathoma kiugo gĩaku Ngai-rĩ, reke gĩtuĩke tawa njĩra-inĩ itũ, nĩgetha tũtikanahĩtie njĩra. Reke gĩtũmũrĩkĩre, magũrũ maitũ matikanaume njĩra-inĩ yaku. Tũmũrĩkĩre Mwathani, twakũhoya. Tũteithie na kiugo gĩaku. Twaneteithia, twanageria gwĩteithia na ũndũ wa gũtigana na arata amwe kwĩnyitithania na arĩa angĩ, twanageria gũtigana ũndũ wa kũheana indo citũ, twanageria ona gũtungata, and yet we have failed. But thank you that this afternoon your word has reminded us that your word is a lamp to our feet and a light to our path. Help us to always read your word. Give us consistency. Give us commitment. Take away laziness. Take away disruptions. No tũteithie gũthoma kiugo gĩkĩ gĩaku, na twagĩthoma tondũ nĩ ũtũhete Roho waku Mũtheru agatũteithia gũtaũra. Nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Kiunĩkio gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na muku yaku theru, nĩgetha tũkwendage wĩ hakuhĩ nawe rĩrĩa gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa mitara ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahore. Endwa akwa, rĩu tondũ nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, rekei twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩirie andũ othe atĩ matanarĩa mũgate ũyũ na matananyua nĩ wega methuthurie, na ithuĩ nĩ wega twĩthuthurie tũmenye kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi ona ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo na ithe witũ, ona tũgĩe nayo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tuoe ndagĩka ĩmwe, mũndũ ũrĩaga gĩathĩ, mũndũ ũtarĩaga, tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthuthuria ngoro-inĩ citũ. Jesu nĩ oigire atĩrĩ, mũrũ ona mwarĩ, mehia maku nĩ moherwo. Rekei tũhoe. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha ĩno yaku theru Mwathani tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtuohera mehia maitũ, ona wamũkĩre ngatho citũ nĩ tondũ nĩ tũmenyete atĩ nĩ ũtwamũkĩrĩte, tondũ tũkĩte harĩ we tũhĩtũkĩrĩire mũrũguo ũcio wendete mũno. Twahoya ũtũgĩtwamũkĩre no tũteithie kũgĩa na ngwatanĩro njagĩrĩru thutha ũyũ thĩinĩ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Andũ aitũ to nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ na twaigua ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha na gũtuohera, nĩ atwĩtĩkĩrĩte nĩ ũndũ twĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũcio endete mũno. Tondũ ũcio rekei na ithuĩ tũkuhĩrĩrie twĩke ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo we ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na ndibei, na ni noguo nguoya indo ici, mũgate na ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima, ithuĩ na ithuĩ rekei tũturie ndu tũhoere Ngai na tũmũcokerie ngatho.
mundu uria kuhota ni aturie ndu, uria utekuhota aikare o hau. Roria igoro cianyu na iguru, tuguciroria na iguru kuri Mwathani. Ngai ithe witu tuiguagira tha na ugatwenda. Tuma Roho waku mutheru atutongorie riu twigucokeria ngatho. We Ngai wa tene na tene no wagirire kugocagwo mahinda mothe ona kundu guothe, tondu we niwe utuire kuuma tene hingo iria tari kiambiriria. We wiki niwe wombire iguru na thi na kiria giothe gikuo. Miungururio yothe iguru ituraga ikugocaga hingo ciothe kianagirira igikuinagira ikiugaga atiri gutherari gutherari guthera ni Mwathani Ngai mwene mbutu cia ita. Iguru na thi kuyuire riri waku, urogocwo we Mwathani we iguru muno. Hosana iguru o iguru, kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani. Hosana iguru o iguru. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha nigetha tukugoce ona ithuĩ na ngoro yothe ni undu wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ ni undu wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũũraga ũtũitũrũragĩra mbere ya iheo iria ingĩ ciothe. Ngai tukwenda gũkũgoca ni undu wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nigetha ithuĩ tũkũũrwo ũru-inĩ nĩwe. Tũgagĩkũgoca ni undu wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkwĩrĩire, ona tondu wa kuriuka gwake no hotani ucio ahotire uhoro wa mehia naguo ona akihota gikuo. Na Ngai witu ni tukwenda gukugatha ni undu wa kuheanwo kwa Roho Mutheru, ona kiraniro kiria twiriirwo ati Jesu ni agacoka ringi na riri. Mwathani witu, tondu wa maundu macio ri na tondu wa uria Jesu mwene atwathire ri, nikio tukuonania kiririkania giake ucio utumite twamukirwo niwe. Twagiguthaitha twinyihitie muno Ngai, tuikurukirie Roho waku Mutheru, na iheo icio tuhete ici tuigite haha mbere yaku Ngai, witikire guturathimira na gutwamurira, na nigetha mugate ũyũ tukwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, ona gĩkombe gĩkĩ tukwoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Jesu, na nigetha tukĩiyũkie indo ici ithe witũ rĩ, tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũkũrĩa, na nĩ thakame yake tũkũnyua mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, na nigetha tũtũũre thĩinĩ wake tene na tene, nake otaguo atũũre thĩinĩ witũ, nake ũcio Mwathani witũ Jesu Kristo arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mutheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Tuikare thĩ. Rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani atwonirie na agĩtwatha, tũgekaga tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũcio akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho ire mũgate na akĩwenyũra akiuga kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage ithuothe tuge. Koroneke ni thakame yaku Jesu, kuhonokio nĩndũ ni thakame yaku Jesu. Jesu Kristo, thakame yaku noyo egothambia ngoro, no thakame yaku Jesu, kĩruti kĩa maoru, no thakame yaku Jesu, ndimũthaiga we hinya, no thakame Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku noyo egothambia ngoro, no thakame yaku Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, kei mũnyue nĩgetha mũndirikanaga ithuothe tuge. Kĩrĩhi kĩa mathire, thakame yaku Jesu, itabia na bori, thakame yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku noyo
thakame yaku Jesu ikaisha kwa Ngai thakame yaku iki yonye kuu igoro thakame yaku iki Jesu Kristo thakame yaku noyo ehodhabia mwaro thakame yaku na rĩu wendo wakwa kuhĩrĩriai mũihũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro cianyu ona mwamũkĩre moguni mothe marĩa maumanĩte na igongona rĩa Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Otago shono kareu atende wa Jesu nikwenda makomu bora are atuote nimuteine wa Jesu davire kumenya meya makwa nema nenema gemenya Jesu nawe waota kuninera na kugenia ekweno makothiaga na njĩra yakwa Ngai nikwenda kũmũhikĩra hingo ciothe ndĩtĩ ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesu nyambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nawe wahota kũhingĩra na kũmenia na Jesu ndagashonoka nĩrĩtwa rĩakwa nĩakanyumbũra igũrũ atĩkie thĩ wake nĩmũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia ihinda rĩrĩa gatwarwo nĩ Jesu igũrũ ndarũgama karĩa angĩ hĩndĩ wa kũigakia nĩmũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia ngwĩtĩkia Yesu kwa kusafiri Bwana wakwa mwende
wa Mukuri Ehoda oirio onokio Akehonokia munyeti Goro wa Ngai Haleluya Goro wa Ngai Mokuri wakwa Akehonokia na wendo Goro wa Ngai Kuruwe ya muti wa tena Ike moya terie Akehonokia na thakame Goro wa Ngai Haleluya Goro wa Ngai Mokuri wakwa Akehonokia na thakame Goro wa Ngai Akehonokia ndĩmehia-inĩ agĩikara ngoro-inĩ yakwa arĩkia kũngĩra mũtĩ-inĩ Goro wa Ngai Goro wa Ngai Mokuri wakwa arĩkia kũngĩra mũtĩ-inĩ Goro wa Ngai Thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthambagia mehia nĩyo ĩkinyagia muoyo-inĩ Goro wa Ngai Haleluya Goro wa Ngai Mokuri wakwa nĩyo ĩkinyagia kwĩ muoyo Goro wa Ngai Mwonokia witũ we watũmenyithia ũtugi waku na wendani thĩinĩ wa Jesũ Kristo na watũhe irio maroho-inĩ maitũ thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru mahinda maya tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ gũikarania na ithuĩ ona gũtũhe ngwatanĩro itũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũgatũma ĩnenehe gũkĩra ũrĩa yuma hau mbere twahoya ngwatanĩro itũ ĩkĩrĩrĩrie kuongerereka o mũthenya ona ningĩ ũtũteithie gũikaraga hamwe twĩ ngwatanĩro na andũ aku arĩa othe me gũkũ thĩ ona ũngano wa kanitha ũrĩa ũkũrĩte ũcio ũrũhagia ũrĩ kũu igũrũ kĩamũkĩre ngatho ici twakũhe nao harĩa tũtanahota gũkũgatha ta ũrĩa kwagĩrĩire ũtungata-inĩ mũtheru tuma naguo Ngai twagũthaitha ũtwohere nĩ ũndũ waho na rĩu nĩ twagĩkũhoya ũtũtuge na wega waku tũtũre tũiguanĩte nawe tũma wĩtĩkio na wathĩki na wendani wĩingĩhe thĩinĩ witũ nĩgetha tũgũtungatagĩre twĩna kwĩhokwo matukũ mothe marĩa tũgũtũra muoyo amu ithe witũ nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ o wata mĩhothi ĩno twarehe hĩndĩ ĩno ya gĩathĩ irutithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungata-inĩ waku tũgakĩhoya o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatũringĩrĩria tũhananie na Jesũ Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe twĩkĩrage hinya wa kũhota magerio ĩtĩkĩra gũtũrutaga ũũru-inĩ o wothe no tũũmĩrĩrie ningĩ tũgagũthaitha twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega ona gĩa gũthomaga mbuku yaku theru na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira rĩ ithe witũ ũgatũtwara nĩ ũndũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩ bata makĩria ũthamaki-inĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo nake arogocagwo o hamwe nawe ithe witũ na roho mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene tũikare thĩ Thank you muno tuthiĩte wega we are moving on very well tukũgĩa na ihinda rĩa
goca Ngai na iheo iria Ngai atuhete tutongoretio ni Samuel Moniki wa Kimiru Elder. Okoro we mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo na wathimĩte nĩguo Okoro we mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo wathimĩte nĩguo Okoro we mwega uga nĩguo wega nĩguo tũrathimĩte nĩguo Okoro we mwega uga nĩguo wega nĩguo tũrathimĩte nĩguo Naga nyingi ngoro-inĩ mĩrango-inĩ yake mũkĩinaga tondũ nowe mwega ikena iko ciake wĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ mĩrango-inĩ yake mũkĩinaga tondũ nowe mwega Okoro we mwega uga nĩguo wega nĩguo tũrathimĩte nĩguo Okoro we mwega uga nĩguo wega nĩguo tũrathimĩte nĩguo Ugai kĩrimũre ugai tũrumbĩte coro mũkongo endo mũhonokia tondũ we nowe mwega Ugai kĩrimũre ugai tũrumbĩte coro mũkongo endo mũhonokia tondũ we nowe mwega Okoro we mwega uga nĩguo wega nĩguo tũrathimĩte nĩguo Okoro we mwega uga nĩguo wega nĩguo tũrathimĩte nĩguo mwega uga nĩguo Asante nigetha tuhonokie mahinda tuku invite parish minister atugaide hau hangi nigetha tuthi na mbere wega Mwathani agocwo akorwo he mũndũ thũire kũhĩtia mathaa nĩ niĩ na Ngai no atũiguĩrĩire that we are still within the allowable time. Nĩ tũkoretwo tũkiuga na PCM na arũme hamwe na PCMF atĩ nĩ tũrenda gwĩkĩra cabros thĩinĩ wa compound itũ ya kanitha na nĩ arũme mehetũkĩirie ũhoro ũcio rĩrĩa twĩrĩga mũcemanio wa arũme harĩa ũrĩa twĩtaga kĩrĩrĩmbĩ na Ngai no atũmagĩra mahinda macio na njĩra ciake. Arũme nĩ mahotete kũraise 400,000 ma mbeca as of now na pledges citũ cikinyĩte 700,000 turenda 1.6 M thereabout na nĩ tũiguithanĩirie atĩ Tuesday ĩno ĩroka onakorwo tũkapave kuma harĩa kĩhingo-inĩ nginya haha nja
kana kuma harĩa thutha gũka haha mbere, mbeca icio no kinya irutithio wĩra. Mwathani arogocwo. No tondũ ithuĩ tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene, tũtikũruta wĩra ũcio manuthu. Wĩra ũcio kũrutwo wothe, na ndiroiga ũguo tondũ ndĩna mbeca ndirĩ, no ndiroiga ũguo tondũ Ngai enacio. Mbeca ciothe ithuĩ ti cia Ngai. 1.6 million ikĩrĩ mbia nene he Mwathani witũ? Aca. Ningĩ ona inyuĩ ũrĩa Ngai amũrathimĩte rĩ, Mungu atatusaidia, tutamaliza. So ũmũthĩ nĩ tũreranĩte na men, na nĩ njũĩ no twanĩrĩirwo Sunday, Elder Macharia nĩ twanĩrĩirwo, nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo atĩ ona andũ acio angĩ othe nĩ maretwo nĩgetha tu support wĩra ũcio, because the church belongs to all of us. Kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe, arĩa mokaga na maithikiri, arĩa mokaga na kibikibi, arĩa mokaga na ngari, arĩa mokaga na magũrũ, kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe, na gũtirĩ first born na last born. Ithuothe twĩ twana twao, twa Ngai, equal, we are all equal. Na koguo ũmũthĩ nĩrĩo tũra redeem pledges citũ, na Elder Macharia nĩwe patron wa arũme thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndũgĩũke tũtongorie. Na niĩ ndapledgete, na twagĩkinya hau nĩ ngũkĩrehe ciakwa. Mwathani agocwo. Otoguo mchungaji uga, tagwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ, na Jesu nĩ Mwathani, ngoragwo ndĩ patron wa Amen. Na Ngai no atũrathimĩte na nĩtũthiĩte wega, tũugire na tũkĩrutĩra na kwĩheana kũnene atĩ kanitha ũyũ nĩ ũgũthakara compound ĩyo na athuri makĩrutĩra. Nĩngwenda kwamba gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno matanya marĩa twatanyire makinyanĩirie, na arĩa tũthiĩte o kahora kahora Ngai no agũkinyanĩria. Na kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda o toguo tũkoretwo tũkiuga tũrehe kĩrĩa tũbangĩte, na tondũ nĩ tũĩ thabarĩ no kahora kahora, ũngĩkorwo ndũkinyanĩirie no tũgũthiĩ na mbere kinya wĩra ũcio rĩke. Nĩguo kana tiguo? So nĩngwenda gwĩta Elder Wainaina oke andeithie hau hangĩ nĩgetha ũndũ ũcio wagĩrĩre. Thank you very much. Rĩtwa nĩ Wainaina wa Ngai na Kristo Mwanageni Mũhonokia ngoro yakwa. Nĩ request Dumia na Morris no mũke na tũtĩ na kabuku mwandĩkĩre haha nĩ ũndũ wa mahinda. Ndũrehe gatĩ kagũrũ na ihenya tũtĩ twĩrĩ, nake mũndũ ũngĩ anyite kĩondo andũ erĩ, ehe tũtĩ twĩrĩ haha na ihenya nĩgetha twĩke ũndũ twĩke na ihenya. Twenda kwambĩrĩria gwĩkĩra cabros, na nĩ mbere ya tũthiĩ na mbere nĩ no nĩ twerwo ndiuda ngĩhĩtithia Morris, nĩ twerwo nĩ mũtungatĩri atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkanjia mũthenya wa Tuesday. Ĩra andũ aya atĩ nĩguo. Mwathani agocwo. Tuesday, Sunday mũgĩũka mũkaranga cabros. Mwathani agocwo. Ũrairũhĩ nĩ Ngai mũtũ support nĩgetha wĩra ũcio ũhote kũrĩka. Mwathani agocwo. Tũgachiaga. Haya, rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ mwega. Anyway, nĩ mũgandi amwenderia nĩgetha ehĩkahĩke. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno tondũ tũrenda 1.6 square feet ĩmwe nĩ ciringi 1,000 tu. Rĩu tũtikũina rũmbo rũu mũno, gwĩkinya Sunday nĩ ũngĩ tũkorwo tũrĩkĩtie, na njũ Ngai agũtũteithia tondũ o mũndũ angĩkĩaga ngiri na ũhoro ũcio nĩ ũkũigana na ũka wega. Kũrĩ andũ meheanĩte na nĩ wega mũno recognize nĩgetha mũtarĩkĩtie pledge yake, tondũ ũmũthĩ kũredeem nĩ kuga pledge ĩrĩa waugire ũkũheane ũrarĩkio ũmũthĩ. Ũgĩkorwo ikenete na mũthuri waku no mũũrie kana nĩ aheanĩte nĩgetha akorwo ndaheanĩte aheane ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na Aman mũndũ mũrũme no ũmũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu hena madam ndona harĩa thimũ-inĩ, no ũrie mũndũ mũrũme ũcio mũrigeni nake we nĩ waheanĩte nĩgetha akorwo ndaheanĩte rĩ, onakorwo tu akanitha wetagwo wa Mbũgũ rĩ twakĩheanĩre hau. Tondũ ũmũthĩ korwo kuma Kambũrũ ndangĩrangire Kambũrũ, nĩ aheanĩre hau. Ndũmũrie mũrie thengio mũno. Wakarithi ndũrie mũndũ mũrũme, hatirĩ mũndũ mũrũme hau. Sawa sawa, thank you very much. Tũgũthiĩ na ihenya mũno nĩgetha tũrĩkie tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Reverend Wilson Maina Mwehu 15,500, redeemed 10,000, balance 5,500. Haraka haraka mchungaji.
icio nĩ cigana 5,000 magana matano meku. Oh, handũ ha kuongerera matano ongerera ithano makofi. Thĩtĩaga hau. That is the pace. He mũndũ wahutio nĩ ũhoro ũcio. Mũitano wahutio. Ĩni, mũitano yahutio. Mũitano yahutio. Okĩro karehe nĩ kĩega matano nĩ mega. Oka nĩ merĩ. Nĩ merĩ nĩ mega. Nĩ mega. Nũ ũngĩ wahutio Sara nĩ ũthũkũmaga rĩu. Ndwĩtie maitũguo mbeca. Nĩ wahutio. Ongerera cigana. Mũndũ wahutio nĩ mũcungaji Bwana Martin. Mũcungaji githĩ ndona nĩ arutĩra mũno makĩria no amenya we no nĩ wakĩmenya chirika no arĩa kana mũndũ na kaingĩ nĩ wamongerera me no ũngĩ wahutio egwa nginyie gakiri ngĩcoke mbeca kĩrago ni magana merĩ no ũngĩ wahutio na mwendo waku mbeca gĩtonga no wahutio o nĩ ũgũka we mũgeni-inĩ mũndũ wahutio nĩ mũtungatĩri kwĩrutĩra na nĩ wamenya ti kawaida koguo nĩ wega mũno wahutio kana ndũretha graduate ka mũbangĩte cia keki bia nginyie gakiri ndigairie magana matatũ nginyie ngiri coke 11 icio nĩ cigana thank you Bible consistent reading nĩ ndĩragũkora hau mwarimũ tukinyie ngiri ya mũtungatĩri tũikare thĩ ĩni Mary ĩni wakafunga Mary Bible consistent reading in action nĩ ũkũrĩni ndamba gũkũgwĩra iria cigana Mary ĩni nĩ ciakinya tũkwendaga ithe wa mũtungatĩri nĩ wĩtagwo ũthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũrũ nĩ ongerera mũtungatĩri nĩ amũsupport na ngiri 2 makofi githĩ tiaga hau ĩni mwena wa mũtungatĩri twarĩkia tũingĩre wa mũtungatĩri ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa itĩĩo Reverend Joseph Kiabi 10,000 paid 5,000 balance 5,000 karibu sana haraka vile utakuwa ukienda aste kule ni ngapi mchungaji hizo 5 makofi asante sana God bless you that is the way to go honorable ni redeemed honorable tropical getheji 200,000 already redeemed onake no horo na absentia Honorable Solomon Maina ni apurejete Kavasoro 200,000 na no tumwetereire nginya riu ni njui ni yakuona we teheria na muici ona urenda uga ndao odo hii mambo ya pesa unaweka overlapping very good like that Honorable Solomon Maina Kavasoro no tugwetereire ni weranĩire 200,000 ciagikinya ni tukumenya sawa Eldo Masharia 6,000 45 15 hani arahire hende ya gikuthugu na ni ongera ngiri 1 Eldo Kuria Moses 6,000 haraka tu Eldo John Murage 5,000 umelipa na M-Pesa lehe message haya Eldo mi okay Kuria aya ucio muthuri ni erutĩire biũ apledgete 12,000 ni arutĩte 5 ciatigara 7 nĩ njega nĩ ahũrĩrwo rũhĩ wega God bless you asante uguo nĩguo tũrathiĩ Peace me 50,000 ni redeemed Morris Muriuki 6,000 5,000 balance ni ngiri ni hiyo ngiri no thank you very much mukahura ruhito mukahura ruhe wega Deacon Peter Kimani ni arutire ngiri 5 Peter Maina Petmark 20,000 Muriuki Gifoine 5,000 Ephraim Muriuki 5,000 Peter Githeko balance of 5,000 ukojeta ni hedi roka eko muthuri ucio ndinamuona haya ni
ona tugutira ugiuka no kurehe ne gutwarira twambe tute cigana 15 twambe tute 15 icio ingi ni iguka haya tuigire Muriuki Givoine 5000 dauga tutagitheko Mwai Kagume 1000 Mwai sinira kijana alikuwa hapo umetoroka haya Paulo Sharago 20000 yautete Charles Wambogo 5000 4000 akaruta akatigia ngiri ndiko ndo Wambogo ndo hiyo Jediero 5000 kwaya iko Elda Gashero 1000 Paulo Mwangi 1000 Samuel Murithi Kefara 5000 and Charles Wambogo 1000 sure that 80000 Loraga kani nyanya jika gyoduke. Thank you. Rikaredi. God bless you. Nyanya cia wici. Oh, Jedieri. Jedieri na nwego wethaga ngari guka wiku. Wenda kuwa ne umire. Jedieri meshani 5000 makofi. Kama no ugekite kiragia besha. Na icio wiki haria icio ndo ici. Joero dereva 5000 yautete. Aporo Kenyua 10,000 kauta ithano kati ithano Aporo hiyo nigetha turikie James Gatia leo 5,000 yautete Stanley Nyanja yautete ithathatu Aran Gicuru 5 akatigia 5 na muhika hike eko nina mona leo chigana nisi yakuici leo 5,000 na etago James Gary Stanley Nyanja ndo ndathoma ngithoma Joseph Kigodho 10,000 Samuel Kihara 6,000 agatigira 3 Davis Deco 5,000 Lewis haya John Masharia 5,000 narutete John Leheni 3,000 agatigia Leheni yoa urumerero ni Humphrey Mwangi 4,000 Newton Moi 1,000 Moses Maina 1,000 Moses hiyo Roheni kitodome confirmed payment of 3,000 to PCA Karatina Church Development 311 to 87 God bless you thank you haya ugu no ugu message no ugu irete ya no ugu irete ale I was saying that ugu do meteo dojere just mutu ajao girigire ni autete George Kenyua giri emwe George Kenyua hiyo na George Muraga girigire Jamuriki Mwangi girigire acho datho matatu mahiyo Gona datho mamuna dari ku kamenya ko unire Jesse yautete giri Anthony Kairo giri atigia giri Kairo Boniface giri emwe rehe Wilson Wabu girigire rehe Charles ne Wilson Wabu asha iti asharing ni rehe besha icho Wabu mwena ole na Charles Maina girigire Erastus Maina 1,000 Samuel Masharia 1,000 acho datho ne na matare hete muhihe Charles Munyere 2,000 na Charles Maina ne muku Martin Gashoka 2,000 Gashoka rehe girigire Mudo wothe ndamanya bwana Maina ni arehe ciake igire na ni ahururo ruhi muno na Gashoka ni arehe ciake ni utume ngiri no rehe message ni agutuma ngiri uthio ikare thu te thimu ndi akorora ndauga u Erastus ndano Erastus Charles Munyiri ndauga Charles Martin Gashoka Paulo Wambogo ngiri 3 Wambogo uyu umwe atigia igiri no arehe mwe ni wandika yoguo ni murandika hu dumia wandika kifengi na ruo Julius Kamau Girinya arehe John Mwanzia no wa Nazareth 500 arehe Lucy Drima ni drama Jose Drima sorry drama sorry giri Jose drama ora hire dia githungu tiki sorry ni ukuhikia murita gotoro Lucy we ndakurathira uguo Eric Mutegi nyautete ngiri 3 Edwin Mutahi ngiri
arehe, Daniel Ogure arehe ngiri, Paulo Kaguru arehe ngiri, Kaguru arehe. The message. Hao ni akurehe sawa. Haya Oh sawa, okay, thank you. Rugo ndathi ni mathira andu, Karumba Irungu. Mathira. Joseph Wanjohi ngiri 2 arehe. John Dumia ngiri 5 borehe. Ukihutio nĩ Ngai to wongere sawa nĩ kũhutio ngiri 5 Aya John Dumia toga Francis Nyamu ngiri 3 nĩautĩte Peter Kamoro nĩautĩte ngiri 3 Martin Gĩtehinya utĩte ngiri 10 Martin Baka ngiri 3 Baka okay Dr. Muriithi nĩautĩte ngiri 4 Julius Muthee nĩautĩte ngiri 3 Francis Kenywa nĩautĩte ngiri 2 Joseph Karanja nĩautĩte ngiri 3 Joseph Karua Gare nĩautĩte ngiri 2 Mr. Sharago nĩautĩte ngiri 20 na Jack Degwa pia wa senator nĩautĩte ngiri 5 mathira so agĩkorwo hihi no igwa ndũnathomwo haha na mũndũ mũrũme na ndũkĩte kĩrĩrĩmbĩ no wone ũngĩona arĩ wega no ũke wandĩke kapũrĩnji gaku harĩa ũguo. In the meantime tuko tukisupportwo nĩ wanadada, tuko tukisupportwo nĩ wanadada kai haha mũkĩra gatagatĩ rĩu ũharĩa thĩ ũguo nawe hau ũguo nĩgetha twambĩrĩrio nĩ arĩa ma graduate ũmũthĩ kamũira mareceive iheo iria maraheo thaa 8 mambe mũte kĩndũ. Haron Ndiritu ngiri 3 oh sorry ngiri 4 sorry Haron Ndiritu ngiri 4 Mr. Gitonga ngiri 3 asante, God bless you. Thank you. Mpreji hale. Nitwambĩrĩrio nĩ aya mena nguo thakataki. Mr. Mathenge 1000, God bless you. Muti okire. Githĩ muti kũgetha na kĩrĩa? Ka muti kũmenyaga mũra graduate ntondũ kwĩna kaburu. Muti namenya ũguo. That is the reason why the reverend is here. Ni warenga. Ndirauga nĩ cigana mũna ndehera ũkaimũikia atumia. Ladies, ukai. Kwaya, toko ina, nĩ kũhotha rĩu. Wargi generous na ciangĩ. Mwalimu, kila mũndũ, everybody mũndũ rĩu nĩ hĩndĩ ya kũhotha. Na nĩ wautĩte nĩ kuongerera. Oh, graduate, all out graduate. Nĩ mũtumia wake 1000 graduate. Na nĩ woyo graduate. Na nĩ autĩte twendĩ nĩ kuongerera. Ukai, niĩ na ndĩragweta no gũikia harĩa. Ngiri 1 Mr. Paulo Kenywa 1000 na message. Ukai niĩ na ndehera hau nĩgetha mũhote gũikia. Tafadhali support ũndũ ũyũ na nĩ mwega. M-Pesa cokia harĩa rĩu sore IT Mr. Eric namba ya M-Pesa wĩkĩre o namba tu namba nene wega twĩkĩre maandĩko maingĩ. Namba itasomeka weka musuri thimũ-inĩ ndicoka thimũ-inĩ yaku rĩu we tondũ wauga ndũrĩ na mbeca wakuria Tabitha thoma harĩa rĩu ambia gwĩkĩra ni na rĩu ũgũthoma harĩa gacoka wĩkĩre. Thengiũ mũno Monica na ciangĩ nĩ mathira rĩu nĩ njĩkĩrĩku kandi njĩkĩrĩku na wĩtĩkio nĩ njĩkĩrĩku. Icio ingĩ twĩtwo kĩrĩrĩmbĩ tũrĩkie ũhoro ũcio tũgũtindaga. Thank you very much. Na Sunday kuma Sunday gũthiĩ na mbere hako hatigĩte mabuti merĩ harĩa nĩ tũkũhoya mũtungatĩri na leadership ya kanitha ĩno tũkaiga kĩondo harĩa mũndũ akauga ngiri 1 yake hau tũkaĩkĩra nyamũ na thengio nĩ aya nĩ arũgamire. Sorry. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Tukuhoya andũ othe marũgame arĩa mekuoete mũhothi moke, andũ arĩa mataithĩte kana ũtaithĩte thimũ-inĩ kana wĩna taithi yaku haha karibia nĩgetha mũtungatĩri Gitonga tũhoere na tũhe kĩrathimo. Wale waliokuwa wanatusaidia kuchukua sadaka wanapokuja, ni vizuri niseme shukrani kwa kila mmoja, ni washukuru sababu mlikubali
wakati Mungu aliwaumba na mkapata kujiongoza katika maisha, mkakubali kuwa washiriki wa dhehebu hili la Kalatina, tena katika parukia hii. Nasema hiyo sababu unajua tumetoka balibali na tukajichagulia kuwa hapa. Hili Gitonga siku moja aletwa hapa, jinsi kanisa ilionelea vizuri, na nikaletwa hapa kwa mafundisho na nikawekwa wakfu kuwa mchungaji wa kanisa hili la Presbyterian. Kwa hivyo pongezi sana kwa kuwa tumeingiliana, tumesoma pamoja na sitawasahau, nitaendelea kuwakumbuka. Ni kizindi kuwaombea, nanyi niwaombe mzindi kuniombea ninapoenda kutumika. Na jinsi kanisa iliona ni vizuri initume hapa kwa mafundisho Kirimara West Presbyterian na Kalatina, hivyo wakati nilimaliza mafundisho na ikanichukua kuwa mchungaji, imenielekeza niende kule Joro Presbytery Lale Outreach, ndiye nianze kutumika huko ama niendelee na utumishi huko. Na nilikubali na Joro wakaniita, ndiye unasikia nikiambiwa pia mchungaji aliyetembea. Marafiki waliniita na natakiwa wiki hii on Wednesday tarehe 1 mwezi wa Julai ni ripoti huko. Kwa hivyo sitakuwa hapa tena isipokuwa nikitembea, sababu nilijulishwa na najua hivyo kuwa hii ni nyumbani. Kwa hivyo wakati wote nitakuwa napita, nitakuwa natembea hapa. Jinsi niliwakumbusha wale walikuwa katika ibada ile ingine, ni ya muhimu sana tujue Mungu ametupatia uwezo wa kumiliki mji huu wa Kalatina. Wakati tunasema kumiliki tunamaanisha nini? Tunamaanisha tunaweza chukua nafasi yetu sisi kama Wakristo, tuwe ni sisi Mungu atazungumza nasi mambo ya Kalatina. Tunaweza kuwa dhehebu ambalo Mungu ndiye atatumia kuzungumza na madhehebu hayo mengine. Tunaweza kuwa ni sisi, tutakuwa wanabiashara ambao wataulizwa mashauri katika mji huu. Kwa hivyo ni ya muhimu sana tujue Mungu ametupatia kibali. Ubali tunaweza tazama, tunaweza miliki. Kwa hivyo tufanye hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu akitulida na akituongoza. Nilisema Paulo alisema mwendo vita amepigana vizuri, mwendo amemaliza salama, imani ameiweka. Na kwa hivyo sijamaliza mwendo, naenda kuanza mwendo, lakini wa Kalatina umeisha. Imani tumeishikilia, na sababu ya imani Mungu ataendelea kutupatia nafasi ya kuungana pamoja. Mbarikiwe, muendelee kusikiza neno, kusoma neno ili mpate baraka. Revelation chapter number 1 verse 3. Tuombe. Mtakatifu Mungu, twalisifu na kuliinua jina lako, sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ulituumba na ukatupatia uwezo wa kuwa na nguvu ya kujua mfalme tutakiwa tufanye kazi kila wakati. Na tunapofanya kazi tuwe watiifu mbele zako, diposa mfalme tuweze kupata mapato na baraka zako. Na siku hii ya leo tumetoa kutoka kwa baraka ambazo umetuachilia juu ya maisha yetu. Tumetoa sehemu tulete hapa kanisani, diposa neno lako liendelee mbele. Mungu, tunaachilia baraka hizi tumeleta. Kuna wale wametoa mfalme tithe, wengine mfalme wametoa sadaka ya ibada ya kawaida, wengine wametoa sadaka diposa mfalme wale walio na mahitaji wafikiwe, wengine wametoa sababu wamepata mazao ya kwanza. Yote tuyaleta kwako mfalme, uipokee na uibariki, diposa maisha yetu tuachilie nguvu zako, tuweze kupata mapato mengi ili tulitukuze na tuliheshimu jina lako. Asante kwa kazi ambazo tunazozifanya. Mungu, endelea kujirida, kutulinda wakati tunapoendelea kujifanya mfalme. Wakati mwingine tunatoka mbali na tunatembea mbali kufanya kazi ndiposa tupate. Mungu wetu, tulinde na utuhifadhi kila wakati. Hawa wapendwa, endelea kuwainua na kuwarejesha wanapokutumikia mfalme na kutoa, ukatuwejeshe mfalme kutoka kwa mioyo yetu. Na haswa ambao ni mlandi wa kablos ambao tunatarajia jinsi tumeahidi utaanza hii wiki. Mfalme, tuwejeshe, maana tumetoa na tutaendelea kutoa, na hii kazi ikaanze kwa utukufu na sifa kwa jina lako. Wewe ni mwema na mwaminifu. Ni ombi la imani kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
kirathimo thayo wa Ngai uria utemenyekana uria utari urokaria ngoro cianyu na maishiria manyu na inywe mugatula mumenyete Ngai na mumwendete nake muru wake Yesu Kristo mwathani wetu. Kitharimo kia Ngai mwene inya yonthe ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kirokara hamwe na inywe riu ona tene na tene. Amen. Thank you mchungaji, we wish you well as you go to Njoro. Mchungaji ataripoti Njoro on Wednesday tarehe 1. The parish leadership will escort him, and also on November 29th nirio akaigirio wira na hindi yo mundu wothe urenda guthie Njoro nitugagithie. Ngai amurathime na mwike wega. Uria gutongoragia ni Wainaina wa Ngai na Kristo mwana Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Tugucokia kigongona kuria the Bible, the session hymn number 29. Maguta tawaine jakanage maguta tawaine dahoya maguta tawaine jakanage kinyaguke inai osana osana modamaki watamaki inai osana osana modamaki demotara faide oheje demotara faide daoya demotara faide oheje ehejaga kinyagokie inai osana osana modamaki watamaki inai osana osana modamaki ohetayo koroine urokage ohetayo koroine daoya ohetayo koroine urokage deswagega soka bwakia inai osana osana modamaki watamaki inai osana osana modamaki ohewe dogoroine nyedanage ohewe dogoroine daoya ohewe dogoroine nyedanage deswagega soka bwakia inai osana osana modamaki wadamaki inai osana osana modamaki egekeno koroine kugoshage egekeno koroine daoya egekeno koroine kugoshage kinyagokie inai osana osana modamaki wadamaki inai osana osana modamaki. Korwo mutoyo wakwa no iyure mae maitho na mogethima karera kinyagokie amorero rotare aidero Jesu rotegwe tukania rotogora yonero tene kinya tene
gutire ngai ungi tawe magegania gutire na gutikania tene nginya tene gutire ngai ungi tawe wekaga magegania gutire na gutikania magetha nĩ maingĩ muno ngerera ruti wĩra onokia atumia anake na airĩtu airĩtu ona ciana magemie kĩgongona nĩ tondũ megetheru Ngai mahonie tene nginya tene gutire ngai ungi tawe wekaga magegania gutire na gutikania tene nginya tene gutire ngai ungi tawe wekaga magegania gutire na gutikania muhonokia moyo wakwa tawa wa magoro makwa otherio morekagĩra tene ndigagũtiga mũhatũri atekaine mũmenyereri wakwa gĩteng'oerie hinya Ngai tũhonokie tene nginya tene gutire ngai ungi tawe wekaga magegania gutire na gutikania tene nginya tene gutire ngai ungi tawe wekaga magegania gutire na gutikania korone mwega uganegwa daga wega negwo tũrathimĩte negwo okorwo wĩ mwega uga negwo tũrathimĩte negwo Muda